Ngira kwambĩrĩria nawe Mheshimiwa maitho ma bũrũri nyendaga rĩmwe ũgakĩnjĩra waikia maitho ũrona gũikaire atĩa nĩ tũtũgeithie athengio gatonya nĩtwambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ na wamũkĩre ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa gwitũ Kiambu ũgeithĩtie mũthuri ũgwĩtwo Richard Kanitha wa Mwai na mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Thigara kana Jamro mena Cambridge na andũ aingĩ mũno ngeithi icio ngũkinyĩrie mbere andũ acio othe makũgeithie ciothe nĩ ndaciamũkĩra na ndaciamũkĩra na ngatho nĩ ndwa mahinda njuge ndaiga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno tondũ ũmenye ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere wa nuthu ya kerĩ ya mwaka ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere wa nuthu ya kerĩ ya mwaka nĩ tũikarĩte thikũ 182 na nĩ twakĩambia thabarĩ ĩngĩ ya thikũ 183 koguo twĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũguo twambia ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere koguo ũkinyanĩrio nĩ Ngai gũgũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa bata na no wega mũndũ akĩrore resolution iria arĩ nacio ũgetiki ũrĩa ũkinyĩte ha wagĩrĩirwo gũkorwo ũkinyĩtie nuthu yake ĩni gĩthurano nakĩo nĩ kĩa mweri 10 wenana mwaka ũyũ ũngĩroka na koguo nĩ tũkwambia countdown twĩta baratha ya gĩthurano ya mũthenya wa gĩthurano andũ makĩmenya tũtigĩtie thikũ 405 4-5 days nĩgetha tũkinyĩre mweri 10 wenana mwaka ũyũ ũngĩ nĩcio tũtigĩtie tũkinye gĩthurano ũguo nĩ kuga tũtigĩtie mĩeri 13 na thikũ 3 mĩeri 13 na thikũ 3 nĩ koguo nĩ ũndũ wa ithuĩ ateti na andũ a bũrũri ũyũ icio nĩcio thikũ iria tũtigĩtie tũreka nĩ tũgwĩkombora koguo nĩ wega kũmenya ũguo na no wega twĩre andũ a Karau nao matigĩtie ciumia igĩrĩ rĩu wega ciumia igĩrĩ mweri 16 koguo nĩ ciumia igĩrĩ koguo nĩ wega twĩkage countdown nĩgetha andũ maikara menyete ũũ njuge kaũndũ o kamwe tu gatonye ndeto ici ndanakũhe rĩngĩ na nĩ ndeto ndĩrenda kwaria na njĩra ya gĩtĩo mũno tondũ ndikĩretwo na mweke wa gũthiĩ kũrĩa wa Mũnyoro tondũ mũtongoria akĩrĩ kũu na nĩkuo arakĩreceive mawoni ma andũ no nĩ ndĩreciria hihi kũhĩtũkĩra njĩra ya kameme no njarie kaũndũ kamwe twĩrĩ tondũ nĩ njĩkĩrĩ nĩ agĩthikagĩrĩria baratha agĩthikĩrĩrie mũtongoria ũgwĩtwo Gachagua nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ rĩmwe na nĩerĩte mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto atĩ onawe mwenyewe ndonaga mũndũ mũru ta andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie arĩa mamũtaraga which also believe is true tondũ andũ arĩa mamwĩraga maũndũ marĩa gwĩka nĩo mamũikagia gĩthaka makĩria arĩa metagwo advisors ake either political advisors kana kĩ na nĩ appointete andũ igana na akamwĩra andũ ta Icũng'wa nĩo makũmistindaga na kĩ na ningĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ it's not in isolation o mũndũ no athiũrũkĩrio nĩ andũ matarĩ ega kana mataragũtara ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nake no wega atĩrĩrĩ arore andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie na andũ arĩa mamũtaraga gĩsiasa na keyũrie atĩrĩrĩ kana mahota kũ make decisions cigũtũma kĩama kĩa DCP na we mwenyewe ate credibility ndenda gũkuo nĩ ũndũ wake tondũ twĩyũrie atĩrĩrĩ party officials nĩ magĩrĩirwo no gũkorwo magĩkĩra mũndũ campaign at this point in time tũtekĩte nomination. Let me get you. Officials akema kia DCP. He mũndũ marekĩra campaign. Tarũ for example ngũye. He mũthuri wa gũkũ gwitũ Kiambu wĩho imire Mũrang'a no akĩmenya nĩ arĩa akiugire akiumĩte Mũrang'a ũrarũgama gĩtĩ kĩa gavana gũkũ na nĩ ndĩiga mũndũ kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana umĩte kũndũ kũngĩ nĩ ũgirĩtio nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kĩwatho no ũrĩa njuga nĩ atĩrĩrĩ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrai timroki na koguo nĩ wega tũkĩmenye ũguo andũ a Kiambu njuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio umĩte Mũrang'a wĩtagwo Mwaura ũrarũgama gũkũ arekĩrwo campaign open nĩ officials a kĩama nyonete mũndũ ũgĩtwo Sovinga nyonete mũndũ ũretwo Kijana Msafi makĩmwĩkĩra campaign Sovinga kwa kid is a party official nĩ arĩ gĩtĩ akoragwo nakĩo is an official wa kĩama so arekĩra Mwaura campaign the question is ta DCP yahingire mĩeke ya andũ gũthiĩ DCP for example wamatangia ngenda gũthiĩ DCP no athiĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega kĩũria Gachagua batie kwĩyũria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kana kĩama nĩ kĩahingirwo kana ti kĩhinje tondũ nĩ democracy has it tondũ nyendaga Gachagua nĩ etĩkagĩria andũ mararũgama MPs nginya atatũ ũkona mekĩama kĩmwe na mathiaga mĩcemanio tondũ araiga atĩrĩrĩ ngamũ subject nomination fair nĩgetha mwĩke atĩa nĩgetha mũgĩthurane rĩu koguo it's unfair kuga atĩ candidate fulani nĩ arekĩrwo campaign open nĩ officials a kĩama tondũ officials a kĩama tiagirie gwĩka campaign after nomination after my identify candidates nĩguo mabatie gũthiĩ openly gwĩkĩra andũ campaign koguo nĩ wega mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arore he broker imũthiũrũrũkĩirie
Okay. Na broker icio wira wacio ni gutwara ire ya candidate na gukunja imuthiuruka either iraria candidate kana nikacagwira thukiria. Eta do kema ke should be an open party to everybody. Sure. Ketorie Julie he mundu ogeretie kuga no ende onake kwiyumiria gutuika candidate wa DCP Kiambu County wa governor hihi agathinekanio kana kana gaikio ja. The policy should be open hatari mundu no mwake uraria until mweri wa next year after nomination. So perception ile iho ni ati nitakuhigitwo tondu afitha a DCP ni marekira Mwaura campaign in wajita kugo but I believe egagwo gukorwo open for everybody wekate wejira kugo ni wega marore hau tondu ni dena dena ne jiguete kaundu ate kwina brokers ko thiurukirie hau wira wao ni kunyita candidate makamwira kana we niwe tubangite na umenye no haha na ndukairwo ni mundu certificate yo ni ona nduka make nyamu ni tukuigire yo ni wega rore hau undu ucio ngiraigire ni atiriri ni wega turore andu aria maroka ciama-ini ni tweruo ni channel guy ni megutuma andu mena mothio ma ciama cia opposition no ni athirikari koguo ona Gachagua ririkane kuri andu egwitumirwo moke makenete muno na makiugaga ni DCP na ki no matumitwo ni thirikari na thirikari ni ya confirmire atia ya confirmire uguo koguo no mugambo wakwa ngwenda gukiongera kuri wa munyoro thiini wa thiku icio bota nigetha maundu makirorwo na ni woni wakwa ugiki atia ukirorwo utigakorwo ati ni kwa kihingirwo kiama gukorwo mundu wothe ni mwitikirio no ndatigite we Jubilee Nedo wa Jubilee ndaiga atiriri I belong to the opposition na turaigire turanyita na ithuothe gituguo tukinyita na ithuothe koguo no nginya ndijono thie kuona uru njage gukwira na kenjo endo ando matijona Gachagua ngiona mundu uroka guthukiria Uhuru wa Kenyatta ni akiuga ni murata wake no egukimwira mwire atiriri na hana tihega in fairness ona Gachagua ne ngijigwa akiuga kuria kwa Jubilee we matiangi menyerere ogwo so in fairness ngidani ndamutara na kenekio amwe eketugeithio ni wakiri na ndari guko kiumia kihituku njo athite kuria ni undu wa kuruta vipenge na nyamu ici mwitaga ndaigua muthiretwo habia kopa thank you muno bana Gatonya. Yes. Ndathikiriria ikonya akiuga uhoro wa kunyitana ngwiciria tukanyitana tu Jubilee ithuothe andu othe moka Jubilee ngwiciria hingo tukanyitana ajoke njugi atiriri uhoro ucio njiguaga akiuga Mwaura candidate ndaturaga ndeciritie ikonya ni kumuigirira muigagirira akiuga umite Muranga actually ona ne neguo ndiciragia ni kumuthura ni araiwire mwenyewe ndonire video na akonekana akenetio muno ni mwena wa Muranga mundu wina ni kwa giciarirwo na akarererwo akoneka ngoro yake yothe Muranga ni akiuria Kiambu actually Kiambu ni tukire ni kwega ni land of opportunity adege mano kana magathurwo no riri ni hari hakaundu Gatonya ngionania atiriri Muranga ni kuo ngoro eri no ine Muranga muno nginya no metiki atiri hari undu ngi naguo na ni Muranga wa kuma haha saba akuhitufa no reke icio ni icio cia no ni mecia makoni atiriri giciria de maitho ma naja ngirora Kiambu giciria matangia gacoka no post I'm almost confident digwiciria ni karo digwiciria ni hari andu mara serious wa kidismiss mieke digwiciria ya serious ya muthuri wa migoda I cannot actually tell you that but anyway the issue is cia Kiambu kinyuga bona Gatonya thank you muno ndio agotonyita ogeni guku ringi ni njitagwo thuku njitagwo wa homa thuku itu kuria mwena wa Thaya mwena wa Munyange kuniko ni ngiciarirwo na ngarererwo na igo ikonyaro iga kuria mundu aciarirwo na akarererwo ngoro kaita maige koragwo hau no ngoro ekoragwo ona nda kugama githi we ambiriria hau uciarirwo na akarererwo hau na ni ugeithitio kuma haria njikaraga mwena wa Kitengera ni mutumia witagwo wa Timothy ni mutumia wa kanitha itu husband yake etagwo Timothy ni murata wakwa no kageithio ni muthuri ungi witagwo Elder Benson Macharia akoragwo ari evangelist witu haha kanitha-ini na Elder Benson ni atorite ari evangelist kanitha itu ni kona evangelist na pastors no ni arakia kiongereirwo makiria madaraka aragithie gutwika reverend
na riu aratumwo mwena wa Nakuria Presbytery ya Imenti Central parish yetagwo Girine. Yes. Kuni kwa gukorwo under Reverend Amos Njeru ari student minister ne ogithomithio ne attachment ya tucoke twike ru mutungatiri. Tramwishire farewell last week agwiciria ni agithie kuruta wira mwena ucio. Njoke mwisho bana Gatonya ndume rabirabi kuri andu maigana ona kuria gwitu gicagi gia gwitu mwena wa Munyange makwirirwo hari muthuri kwirirwo mwanake wake witagwo Gicuru munene na hari mutumia onge murata mai muno etagwo Esther etagwo tumita nyina wa maingi na maingi ni neighbor witu hau uguo ni arikitie kuhuruka ni atumia aria matureraga turi ihe ni muri ihe ni kwari atumia aria gicagi kia nyuma kwa mahana DCI ukihithio uguo ona giko we wiki we hithite no nginya kone akuona yakora very interesting na ni makunyangaga ni megukunyanga na merema mwanyu ni makunyaga actually ogiahurirwo ndi nyina wa Gikamari ni nyina wa maingi sorry ri ucoke nyina wa maingi hari mutumia getara na Gikamari nguhitukaga uria agiakuhuria acoke aguthia akuripoti kwi maitu guo ri ndakuripotaga kirio gwikite akuripotaga ati ni akuhura the issue ati no ahurwo ni nyina wa maingi that is already a crime. Yes. Na hati ari fair hearing. So anyway maundu maria makirikuo thank you muno ni ndo asante no wega tuge hindi andu matiathuraine muno thiko ici ongereka mwana wakwa hurwo ni mundu wothe no ko jirani ndakwendete hata gukuagira mwana kana mune maguru no kona ndenda gaciana ciaku guciona tone ciagia ni njugu cukuru ni ga aciari aria mari ku thiko ici ni gwathukire we biropa angiko muciini ana gaciana ciake ri ona waku no ni ciaku Gikama mwaura mwajuma tugeithie. Thank you muno Gatonya ndaigua mundu ni arakiuga kuria ciareirwo ni njiareirwo itura ria Ngungugu kuria Gatanga sub location Gatanga ni location na no yo sub county etagwo Gatanga ukoguo ndi wa Murang'a county kuma Gatanga kuria kwa Muriu kuria kwa Muriu na Muriu ndakoragwo Muriu ni ritwa ria ketagwo gundu andu ni meoragia uguo kuu ni kuo ngiumite tareke jurie utana twira kaundu Muriu maundu ni maya mothe ma siasa ici to siasa thiko ici ni we mwena uriku arugamire atondu hindi ndireciragia ni very sure thiko ici ndire sure haya nikieka ningi na ona gakonainie na wa Munyora ni kwari stio we ni onekaga ni takuari okay no kuria ngorege no ko ni ukimukuhiriirie MP wa no gukoragwo ati ari official na ndari atangathwo ati ni aumite okay iti yake gitiri kia heanwo no kwa wa Munyoro ni agikoretwo kwa ihinda riri I see na dikiri na uru no wamukira geithi kuma kuri wa Kadeshi na mundu uria tugikwiraga etagwo Ndegwa wa Ecodesh uria wi solution cia sora no muthi he mutumia unjerire ngugeithie witagwo Ani na muthuri wake witagwo Mathe wa Argo Feed haria Mang'u na manjira no maragitura irio cia mahiu na umuthi tore ndakurite he neighbor witu witagwo wa Mso turathie guthika mamu wao kuria Nyasafa na koguo arari cucu wa andu aingi wa nduta wa mundu gwitwo Njambi na Muthoni na ni tugugithie ku gwitagwo Nyasafa muthenya wa umuthi umuthi Gatonye ona itaragia umuthi no atuma mwiri wako henukwo kaba kwaria ma kuma o riria wajire kuguria gatheti he kamuhuko describe kamuhuko kau ndamba kuyuria indi nako itondu wa indo irio raiga ciho na uria cikoragwo ci sensitive riu watuma ndetigire muno iguru rigie kamuhuko kau na ndona ni wega ngikagitire kogo iga ni henokiro ne kamuhuko ka henokiro ne kamuhuko ukaiguaga ne mwiri wothe no agia na ngunyiriri o uria Gatonya arakiriria kwanja he handu mwakiririe ithaa riria gatagati ga thaa imwe na thaa igiri mwina coconut mundu akona asa handu hau waigwa ne kuhinywo ri
te mundu ne hwa hinya gwori ani makuhinya matiukaga guguthathaya na kirikaniro ni kuhinya biya na kirikaniro ni kiugite aria memende matikona thamaki no amenya riu aya no matome tutikana kio ni baithe no terio no maguteria matuine ukire thirikari ona matine matiga maguteria miago ya gukuthi imagine utire thi no tera matuine maguteria thamaki wa tene tene umuthi ni watuma arume aria meguthikagiria mawe na ngunyerere ino ni kumaririkania kiria makuite na kiria gigitutuaga arume na ngigucokeria ngathi no ni mwatwenderia guoya iguru wa kiga ndina kio tigira kibrene kio no agitariria na njira nditumwe twera gutokerathira maundu mega ri athi muciorathire wirathire ndona ati ndikana tungane na andu aya akumimenda indo ici ngai aregire ngai ugitire ngai akugitira kana semania na memenda umuthiri kwari horo wa makuma na kaguoya no ndikie na kuga ati mutongoria wa bururi ni aracokete kuria Meru no igwiraga ni tondu ngire na barajetereire na kwi undu mwakinjirire airwa my expectation na ngigitikira na ndimumenyithie ni tondu gikoragwo ruhonge-ini rwa mohoro na haria tuikaraga metha-ini cia mohoro ni tuikaraga na andu a Meru FM na ni maranjirire ni makireirwo bareyo na ni mani kuri na andu magikinyite haria he gwitwo nithi hau darasa-ini ni makinyite hena gatinga kamwe na ni kuonekete hena nyumba irahana kairakwo cia miako no makanjira atiriri ni kuronekire barabara iyo agiko ni kwaramio hau ni thiere bridge ire harere no muhaka mwambe murihe aikaria mwena ucio koguo hena kurihwo niguo kwambiririe wira onoko ni tureirwo contractor ni mukinyu no muhaka andu acio mambe marihwo maracoka marakinjira mareritwo ni bilioni 7 no budget ino riu turanjiririo muthi ni mwaka mweru wa githirikari ni maragathikirwo mbeca cia kuigana milioni 350 hari bilioni 7 koguo andu acio Meru tondu no makigua ruthio miruru mbeca iria mahetwo ni icio riu no maheirwo mwaka ungi ugugiuka wa 27 ni gugikombo maybe ni mbeca cia gukombo no cia gukorwo no mwaka si thini wa budget ini no nginya appropriate no riu naho president riu ni maigite 7 billion okay ni kugara ugire na naga nginya ni marihite ne migunda iyo so ka ni makani microphone tatwali araugire ni maigite kado bilioni 7 agendera igatoiga ni marihite ne migunda koguo ri andu anithi makorwo makimenya ati mbeca ciao ciriho tumeterere 7 billion yes na tugaga atiriri hindi imwe itifati gukorwo cie thini wa budget citiagire no gukorwo cie mbeca cia gukombo in my understanding torcie ho wherever they itwathi budget ugo gikamaro igatwakora ciehe icio nicio ciuri iria twagire no the thing is yes mbeca nginya cia gukombo ni income ni appropriate go no nginya korwo budget ini mbeca cia nginya cia gukombo no nginya muci factor budget ini as part ya mbeca iria mura appropriate ku kandi cia gukombo cio no nginya cikorwo cikioneka so hindire honeka 350 ni kuga icio nicio ciho ona ngwenda kuria wakiri atiriri ndu riu budget ino ironania ni 350 gukorwo ino irathirire ni ho mugwanja ciari no kurigana uria wakigera ne agithira ri ndu yathira kire kurigana uria wakiri arenda gutwira muthenya wombo atiriri no anywa bururi ri araugire mbeca milioni bilioni 7 kugaga no iciho tutanathia mutonya ondeto-ini ya hau Meru two things kamani wega ere andu acio Meru FM marore atiga kau kana kare kaimira kwao but that is not important atongoria ndigwire ku a Meru he kaundu kamwe maraigaga gutake open gwe baratha yuria matiuga atire mara deprive development makirwo gutigakwo state lodge kwao ni wega atongoria a bururi matwire atire what economic value do a state lodge heaga kundu
state lodge no nginya ngiuria atiriri nĩ gwatuĩka ya president gũtigatagĩrwo marũa gũtirĩ huduma ona ĩrĩkũ ĩkoniĩ mũraiya ĩteithagia mũndũ thĩinĩ wa state lodge nĩ mbeca citũ gũteo koguo hingo andũ maraiga nĩiguire gavana wa Meru na MP akubagiuga atĩ kuga tũtigwakĩrwo state lodge nĩtũrahĩtĩrio mũno nĩ uchumi witũ ũrathũkio ĩgateithia mũndũ wa Meru na kĩ agĩenda menyerethera ndaigua gavana wa Meru akiuga eke twakĩrwo tũrĩagĩre mĩrakuo no moke kũrĩa Nyeri morie no ũingĩraga ona ithuĩ ya Nairobi ĩ haha igũrũ tũrie no ũthiaga kuo atĩ nĩ wathiĩ kũrĩa tũmĩraga kana nĩ mwathiĩ baratha hau twarĩkia baratha tũkaiga tũthiĩ State House tũgathiĩ kũrĩha marũa ma State House tũgĩthiĩ mũtonya riboti ĩrĩa ngũhetwo ya rũcinĩ rũrũ nĩ atĩ ũguo iga darasa ĩyo ya nithi nĩronekire nĩ kwenda mũgũnda mũnene nene na andũ nĩ marakoretwo nĩ abitha thirikari akore mwena wa Meru makerwo atĩrĩrĩ tũnei mĩgũnda yanyu marĩhi tũ processage baadaye marĩhi nĩ megũka koguo maneane mĩgũnda na tarĩ gũkombera thirikari ndĩrigwo kũrarehire thĩna mũno tũgeithie mori arĩa manakombithania no ũkombere thirikari mũgũnda mori arĩa manakombithia nĩ mareragwo atĩrĩrĩ tũnei mbeca ciĩho nĩ tũgũka no ũcoke ũririkane taitũ ciothe cikoragwo cia thirikari andũ a Gatũndũ North maimire ndemu yenjwo matũra Abu haya mheshimiwa Mũtonye tũgeithie thengiũ mũno Gatonye na baratha yothe ndakena nĩ kuona o mũndũ wothe ena ũgima wa mwĩrĩ na ena thayũ wa ngoro nĩ mweri mwerũ tũracemania gũkũ kwa baratha happy new month kũrĩ mũbaratha wothe harĩa hothe ratũthikĩrĩria rĩ amũkĩra ngeithi nyingĩ kuma matũra ma kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi wodi ya Sigũna gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu njĩtagwo Mũtonya wa Njenga na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ waciarĩirwo kũ itũra rĩa Nderi wodi ya Sigũna gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu kwa mũciĩ tũkamenya mũndũ nĩ waku kamba kuga wĩ waku nĩ mũgeni handũ tũtaratwarithio wega ndũrĩte ndĩcirĩtie by the way Mheshimiwa Ikonya nĩ gwĩcirĩria eciragĩria mũndũ ũcio nĩ wa Mũrang'a no rĩu ndĩramwĩiguĩrĩire niĩ mwenyewe agĩtarĩria ko nginya itũra kũrĩa mũciĩ na ndikĩũĩ no Kiambu nĩ kĩrĩene ndigwĩciria ikia kura mirioni 1.5 tũkinyĩte hau tũtarĩ na atongoria kana athuri na atumia mangĩhota gũtongoria kaunti ya Kiambu mũthuri ũgwĩtwo Kĩrumba wa Mũturi nĩ wa kũrĩa itũra rĩa kwa Mido na ndũmire na ngeithi nyingĩ mũno na mwanake wake wĩtagwo Kĩmani wa Kĩrumba nĩ arandirikania na no we ngũgeithia mahinda maya nĩ arandirikania atĩ kiumia gĩkĩ nĩguo mena fundraiser kana harambĩ ya gũcarĩria mamu wao mbeca tagwo Jane Wairimu wa Kĩrumba ciringi 800 akoretwo thibitarĩ akomete thibitarĩ wa St Bridget Kiambu na biro yo nĩ gĩkinyĩte hau na nĩ njũĩ andũ nĩ magagĩkorwo magĩcemania kũrĩa gwake kiumia gĩkĩ kũrĩa gwake mũciĩ itũra-inĩ rĩu rĩa kwa Mido na mũthuri mũrata waku wĩtagwo Buku Gatonye Buku nĩ njũĩ nĩ wamũmenya Buku ndũkĩmuona kũrĩa itũra rĩa Nderi na kũrĩa taũni-inĩ ya Gĩkũyũ ndũngĩaga Buku ana landmark Buku ngĩmwaga Gĩkũyũ ũmenye kũu tikuo nĩ wora kũu tikuo rĩ Buku nĩ aracakaya tondũ nĩ aratigirwo nĩ baba wao mũthuri ũgwĩtwo Ngigĩ wa Gĩbũkũ andũ aingĩ mamwĩtaga Kamunyo na koguo ngĩhe Buku pole na family yake a Gĩtaũ a Eunice na mamu wao Wanjikũ wa Kamunyo ndĩmahe pole ciakwa Ngai athi na mbere na kũmahe hinya na kũmomĩrĩria mahinda-inĩ maya maritũ akahurũkio mũthenya wa rũciũ o kũrĩa kwao kũrigania na kanitha-inĩ wa Nderi Orthodox ke tũtithie hanini ngĩũka twambĩrĩrie na ndeto ya abductions nĩ icokete actually kama maũndũ macio mothe kama iga ngũtaragĩria tondũ ngathĩti nĩ ĩkoretwo ciuga ciuga andũ nĩ kũhũrwo makoretwo makĩhũrwo na makanyamario mũno na inyamaria rĩmwe rĩna tisha mũno nĩ rĩu rĩa kũmemendwo ciĩga maũndũ ma abductions nĩ macokete borithi maratwĩra tũtiũĩ angĩkorwo wĩna riboti ũkohũre riboti twĩke ũthuthuria borithi matingĩka maũndũ macio nginya PS nginya mwaria wa borithi atĩ ca ona ithuĩ nĩ tũrarigwo maũndũ maya nĩ kũmoimĩte ti ithuĩ na tũtiũĩ no kenjigwe meciria ma baratha no itanakinya hau
Vegia Cooperative Bank nirenda gugu kwamura gugutugana kana tuge gukunegereria ngombo mena ngombo cia kuneona thimu nicio mareta Cooperative Bank mobile loans na ici ni ngombo cia kunegererio muhuri wa biashara nigetha biashara yake ndikarugame na ngombo ici no gwikorwo ciamukira we wandikitwo we wina kamushara remwe karakinya handu gakaga kuigana kana ona kaundu gagutindika ndugetikire guthinekana we agikwa mushara waku ugeragira kuregwa Cooperative Bank no korwo kinegererio kinyagia ciringi 500 thimu-ini yaku kuhinya *667# kana uhuthire Coop Bank app. Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. I'm taking the super speed one. Breakfast just got super! Introducing Zesta Superhero Jams. Now in fun 100 grams and 200 gram packs. What? Every pack comes with guaranteed airtime or data? So kids get their heroes and you get rewarded too. Zesta Super Breakfast! Hii ni demo boy kumani. Ona ndiramenya ngwirorera ki. Ona boy kana kwina K24 Plus mani. Ate ki? Tathikiriria. Ndirakwe hook up imwe legit ili na movies. Venye alijipata kwa hichi kijiji hajui yeye mwenyewe. Series. If we have any chance, we need my old team. Ona aginya sports. And still, Salah. Oh, sensational! Wow. Tiga tu. Bado ere na reality shows na animations ya ciana. Ta imagine ere kinya na live channels. Ai, we tiga. Na subscription marenda atia. Doka make. Imagine ni free of charge. Yani gutire na subscription. Akire ni ndirakwira mundu ni sare kabisa. To download K24 Plus daishi igutoe na mtaratara. K24 Plus, hook up legit ya entertainment. Oh yeah, it's free. Neza igiri na dakika 41 mathaa ukimenyithio ni Zesta Superhero Jams. Breakfast yaku riu ikirio kwagira na Zesta Superhero Jams. Zesta Superhero Jams ciukite na ithimi cia kuma gramu 100 na gramu 200. Ni kuri na red plum iria irakuhe mayo na mixed fruit iria iragucanjamura gucanjamura. Ningi no kuri na mucamo utangitigithia wa strawberry. Aciari matitigitwo na thutha. O Zesta Superhero Jam iria wagura uraheo airtime ona kana data bundles. Zesta Superhero Jams mucamo o wothe ni urakuhe mayo. Wenyitire yaku o mothe na ukenere breakfast ya power. Zesty Super Fun Day. Rĩngĩ tũgacokereria thĩinĩ wa baratha no ũririkane Vegia Cooperative Bank nĩ ĩrakũnengereria ngombo ici nĩ ngombo ũranengerio thimũ-inĩ yaku wĩ mũhũri wa biacara kana wĩ mwandĩke wĩna kamũcara ndakwenda kwĩra ũhoro wa salary e-loan no ũkorwo ũkĩnengererio nginyagia ciringi 500 bata nĩ akaunti yaku ya mũcara ĩkorwo ĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa Vegia Cooperative Bank. Mũhũri wa biacara nawe no ũkorwo ũkĩnengererio nginyagia ciringi milioni 2 nĩgetha wongerere stock nĩgetha ũrĩhe suppliers rĩngĩ ũkĩrĩhe rent maũndũ macio mothe na thimũ-inĩ yaku no kũhinya *667# ona kana ũhũthĩre Coop Bank app. Haya, reke twambĩrĩrie na ndeto ĩno ya maũndũ maya ma abductions na kĩeha gĩkĩ gĩothe kĩa maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. Actually, teka nyambĩrĩrie na maandamano ma mũthenya wa Thursday tondũ maũndũ mothe magiũkĩte makuruhanĩte na ndeto ĩno yothe. Mheshimiwa maitho ma bũrũri nĩ wakenire ũrĩa thirikari na ũrĩa borithi mekire tondũ gũtiagĩthũkire mũno kana hihi nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kwĩrwo andũ maikare mũciĩ. What happened? Maũndũ merĩ one nyambe he credit mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ ũndũ wa kwĩra Kenya ũrĩa mabangĩirwo na tharĩka iria mabangĩirwo nĩ thirikari na kuga ũguo nĩ kuga atĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkĩkire matiekĩkire. Koguo nĩ ndĩronire arĩ wega andũ ũguo mambire kweherera na gũikara. No waiguire tondũ na president nĩerĩte anake matikoimire barabara-inĩ andũ amwe matirakiuga nĩ president ũrathikĩrĩirio. President atũrĩte igĩte ũguo. Okay. Ucio koguo mũndũ ũrĩa rĩu waigire ũndũ tũiguire wamĩkire sense tondũ ndũnjĩra andũ matikaimire
tadu bini ngacagua twiraga president aramwira mutikaimire tondu we ni bangite ni ndamwira mutikaimire tondu inyu mutie bangite uria mebangite koguo muoyo wi bata gukira kiria but tondu ria nini moimirire ni tuoni uria mishandlirwo actually a particular case of concern ni mundu disabled wa na gukuna ikuru yes ndonire biseo wa tritirwo urubuno ni borithi akiragwo ati okiretware kama tukire Jesu makimuraga ati okiretware na ndagirwo tari Jesu so no one police brutality no ria borithi ikoretwo egikuwa nduru but let's begin here president ira twina akihoya giti kindu kimwe yatumire tumu consider horo wa kumuhe giti ni gutwira ati thirikari iyo ari ati niyo yanyitaga andu ne kama tugia maundu moru na tuga thini wa thirikari yake gutire mundu ka abductwo tene na gutiga ko next judicial killings na andu maundu mothe na maundu mau ni mo thirikari yake ironeka yuhigireire muno maundu marigite ndageka ni moroneka ohigireire muno na ndu wa gatatu ni kuigua uru muno ati mundu ta PS ni eguka fiu ategufucia amwire ati ndoi na ndangimenya ni amaruta wira ucio ati ni megutwiria ati na mundu na information no volunteer information yo we for them ni andu igana makona miciga bururi uyu na ngari cia githemba kiu na kiuria kiria ki fatani riri hingo ciothe tukiinvestigate crime twamba kuyuria intention iyu maki no mura yore kwa kawaida ungithie kwa abduct mundu na mundu uyu uranyitwo kindu kiria kite no gukorwo ya government no kwirutura guthie barabara akaiga thirikari no ndirahatiria andu kana agakorwo ng'enda-ini ni akoretwo akiari horo wa thirikari iyo acoke atuike neaga so who ungi suspect tu the only interest mundu wenje kona interest nake no kindu gigwitwo thirikari ugo thirikari ni tiga gutukua taturia kigu uhoro wa mani ati ni turona ni thirikari ethu wa uhoro ucio na kugwa andu mabati gukorwo magisolve problem iyo no thirikari iyo iriku o thirikari iyo na ni wega tumenye atiriri freedom ginya kwanja ta ya press tondu menye ru njira iria magerete no igua ginya ni mara pursue andu a press ukatel freedom ya media nikugu thirikari no ginya menye ati at this day and age na bururi wa Kenya haria tukinyite ndungiota go suppress andu na muodo wao na mesiria mao nda kumanyita migwate in fact generation ya twinayo wabinyita mugwate niguo taru ithe gutire andu maraimirite ira ona hiyo magiteta ni ndu andu acio manyititwo migwate no mwaroragwo so they keep doing that no wikara magikaga uguo ndugeciria ati ndibekunoga no wikara magitagia haki ciao na manye thirikari njuga nakio koretwo ndoria ni amataraga thirikari ino tukuheirie githurano ko ora plic o haria heruo haria hangituma winukio biu tondu ngiciria ati thirikari njaga na endete andu haha no bati gukorwo igithikiriria andu ene ke respondaga kwi mathina mao no kuringa haria heruo okay ukakirwe igitaragwo no so kugo ijuria president wa bururi uyu live up to what you promise Kenyans ati ni ukanina ke maundu mau na tuwega especially ati kwaja ugathie ugacoka ukaija mundu uguo vivyo ugatiga mundu riu nwa mutiga eboga for the rest of their life tondu menya wa affect muciari wa mundu muthuru wa mundu maundu mothe ndi mahitia manene muno na kugo juga ni njui ati thirikari niyo niya nda kuguo ni ajibike agenda kajuke wakiri murigo uyu tukuithie inspector general wa borithi tukuithie minister wa interior kana tukuithie president it's a good question Kenya bejugi ati bana gatonyi ndana soka hari kiuri abduction yothe ri yambagiriria haria mundu anyitwo kana wanyitwo kiwatho kana ndunanyitwo kiwatho no kuma hau ugatwarithio njira itari ya watho abduction riu ni akinya ko kana wanyitwo ni muthigari akunyita muthigari acoka handu ha gutware njira iria mitaratara iria ihanitwo ni katiba kuma article 49 guthia othe nginya 51 52 hau uguo handu ha gutware njira iyo tondu katiba ni iheanite njira iria wagirwo ni gutwarwo na mutaratara uria wagirwo ni gutwarwo naguo kiwatho wanyitwo nginya riria uri kinyo igoti-ini handu ha gutware uguo agakumagariria njira ingi
Rĩu nĩ ũgũtaragĩria kĩroko ũrĩa andũ mathiaga na kũrĩa matwaragwo na kĩrĩa mahihinyagwo na nginya ũrĩa gĩkama explain. Koguo njĩra ĩyo yothe wanatwarwo ĩyo nĩyo rĩu ĩkoragwo constituted abduction. Na abduction thirikari yanambĩrĩria gũtuĩka nĩyo ĩreka maũndũ macio ma abduction rĩ, kuma mũthigari ũcio wa kũnyita na gũtwara ũguo nginya mũnene wake na mũnene wa ũcio nginya president. Ĩtondũ president nĩwe custodian, nĩwe ũrũgamĩrĩire bũrũri ũyũ, nĩwe maitho ma bũrũri ũyũ. President akiuga kaũndũ gathire no gũthira gathiraga. Na nĩwonaga na maita maingĩ mũno Ruto anahĩta akoiga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ndũgekĩka rĩngĩ no gathiĩ ona mbere na gwĩkĩka. Githĩ ndanoiga maita maingĩ ugathiĩ gũtikana oragwo mwana ũmwe ona ũngĩgũka ũguo na akehĩta mwenye in the name of the president. Koguo abduction ndio kagira hau. Koguo the first responsibility ĩrũgamaga harĩ president. No tuge atĩ koguo katiba ĩkoragwo ĩtũheana na mawatho maitũ makoragwo matũhete njĩra ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtritwo naguo ũguo wanyitwo na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtwarithio. Ũngĩkona thirikari ĩgĩka abduction kana ĩgakũgereria njĩra ĩyo ya gũgũtwara na gũkũhihinya na kwaga gũtwara nginya igoti-inĩ ũgaikaikara ũkarekio. Ngwĩraga gĩkama na maitho ma bũrũri na haja atĩrĩ tũkĩdiscuss ka issue gaka. Thirikari ĩkoragwo ĩrĩ gatagatĩ-inĩ harĩa twĩtaga the rubber and the rock and the hard place. Nĩ ararora ĩkona gĩkama maũndũ marĩa areka nĩ areka maũndũ maratũcambithia ta thirikari kana mararehe mena effect njũru mũno. No hatirĩ watho ũrĩa tũngĩmũnyita naguo. Na nĩtũramenya ona to mũnyita ona watho ona tũngĩgerereria atĩa gwetherera watho wa kũmũthitanga naguo ekũrekio na mbũria na njĩra nguhĩ mũndũ ũcio ndahĩtĩtie na ndahĩtĩtie kĩwatho. No maũndũ marĩa areka nĩ maũndũ maratũma ta gwĩka demonstration kana gwĩka maandamano kana gwĩka picketing maũndũ kumĩra bara ndũrĩ watho ũbunjĩte gatonye. No imagine ũrĩa thirikari ĩiguaga andũ 1,000-3,000 maumĩrĩte bara ona peacefully ĩkoragwo ĩrĩ mbica njũru mũno. Koguo nĩ ĩramenya atĩrĩ mũndũ ndarĩ watho arauna no kaũndũ karĩa areka nĩ karacambithia kana nĩ karatũma thirikari yonekane ĩna ũũru. Koguo ũrĩa tũngĩmwĩka nĩ rĩrĩ tũmũnyite tũtikũmũtwara igoti-inĩ tũikaikare tũhurahurũke nake na maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩthiĩ na mbere hau coke tũmũrekie. Koguo nĩ thirikari ĩreka illegality, nĩ thirikari ĩtararũmĩrĩra kĩwatho na bũrũri ũyũ ũgagĩra no gakinyanĩra rĩrĩa tũgakorwo na thirikari ĩrarũmĩrĩra watho to the letter. Ona tarĩu ũngĩrora thirikari ya America kĩrĩa gĩtũmaga yanyita andũ amwe especially terrorists kamatwara kabũrũri ka Cuba handũ etagwo Guantanamo Bay. Nĩ handũ matwaragwo akoragwo karĩa military base. Nĩ ũndũ maũndũ marĩa mathiaga gwĩkwo kũu matingĩkwo within bũrũri-inĩ wa America. Kũngĩkorwo na ngũĩ nene mũno maũndũ marĩa mekagwo na kũu mangĩkwo thĩinĩ wa land ya America. Koguo mamanyitaga makamatwara nja. Ngũcio na Kenya nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Akorwo nĩ mũrenda kũnyita andũ mĩgwate mũtikamanyite na mwĩke maũndũ macio gũkũ thĩinĩ wa kũrĩa watho witũ wa Kenya na katiba itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũ protect. Matwarei mwĩkĩre maũndũ mangĩ na kũhunja ũguo nĩgetha gũkoragwo bũrũri witũ nĩ protected na katiba. Na ngugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũkagĩa na thirikari ĩgakorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho kuma A nginya Z nĩrĩo bũrũri witũ ũgakorwo ũkĩagĩra. Maũndũ othe matwaragwo through the process ĩrĩa ĩtĩkanĩrĩtio kĩwatho na gĩkatiba. Na ndiũka ĩno ĩrĩho nĩ ĩremetwo ĩrĩa gũkathiĩ kana nĩkahote ĩrĩa mũtonye ĩrĩa maratũra nĩyo thirikari ya Mecoform tũtiramenya kana nĩ ĩgatũkinyia hau ũguo, but that is the ultimate goal ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wayo. Kana nĩ Gen Z kana nĩ andũ othe tũkorwo makorwo magĩciria atĩrĩrĩ how can we form a government kana twĩkĩre thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho kuma leta ya mbere nginya ya mũico. Okay, reke nĩ ngũka harĩ we Gĩkama na no ngũka harĩ we Mheshimiwa Mũtonye nĩgetha njigue woni wanyu na kĩũria kĩrĩa ngũkũria Gĩkama. Nĩ tũcokete mahinda-inĩ marĩa marĩ ma nduma nĩ gũcoka tũcokete hau kana no kaũndũ o kanini tu bũrũri tũcokete mahinda-inĩ marĩa marĩ ma tene tondũ andũ ndĩrĩgwo makiuga nĩ tũcoketio twĩ nduma-inĩ ĩrĩa yarĩ ya tene ĩrĩa yarĩ nduma ĩrĩa twageragia kũrehe ũtheri wa gatiba njerũ. Nĩ tũgũka hau nĩ thaa 2:53
mathaa ukimenyithio ni Stanbic Bank. Tukiaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion. No ma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya manini, gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkerutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing With You movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya na o harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Stanbic Bank marakwĩra keep growing. Cerera stanbicbank.co.ke ũthiĩ na mbere na gũkũra hamwe na ithuĩ. Aya, ole gĩbengi ya Cooperative Bank nĩ ĩrakũnengereria ngombo, na ici nĩ ngombo ũraneo nĩgetha angĩkorwo ũkwamĩte we wĩna kamũcara ũkwamũke na ũranengererio ngombo ici wĩ mũhũri wa biacara. Ici nĩ ngombo cia thimũ, koguo maũndũ mothe magakorwo mahũthĩte thimũ-inĩ yaku, hihinya *667# kana ũgatũmĩra Core Bank app. Ndũgetĩkĩre gũkwama, ndũgetĩkĩre kũhata, wĩ mũhũri wa biacara, wĩ mũndũ kĩũmbe, ingira harĩa thimũ-inĩ yaku hihinya *667#. Ngĩũka nĩngũkorwo ngĩkũhe ndeto ĩno njega ya kuma kwa Vital Health. Makoretwo marĩ arata aku mũrĩmi kahinda ka mĩaka 20, no rĩu nĩ makũreheire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo New Vital Block Range. Ũũ nĩ cumbĩ wa gũteithĩrĩria mahiũ maku kuongerera minerals na nĩgetha mahiũ maku moranwo na mĩrimũ na ona ũkĩgĩa moimĩrĩra mega hĩndĩ ĩrĩa wĩ wĩra-inĩ wa ũrĩmi. Ta he cumbĩ wa gũcũna, maya mothe Block Range nĩ macumbĩ ma gũcũna wĩtagwo Vital Pregnancy Block. Nĩ cumbĩ ũrĩa ũrahe ng'ombe yaku ĩna ihu nĩgetha ng'ombe ĩyo ĩciare wega, ng'ombe ĩyo ndĩkagũre, ng'ombe iciaraga ikagwa, na maũndũ macio mothe magĩkoraga ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa ĩtahĩtwo cumbĩ na njĩra njagĩrĩru. Gĩkama ngwĩciria ndũgũkorwo warĩkia, no harĩa tũgũkinya nĩ tũgũthiĩ na mbere ithaa rĩrĩ rĩngĩ, no reke njuge woni waku. Gatonye ũndũ wa mbere ngũkũririkania wĩgiĩ ndagĩtarĩ William Ruto, who is our president, aingĩrire na assurance ya kũnina rũhonge rwetagwo Special Service Unit, rũrĩa rũĩkaine nĩ rũhandũraga maũndũ ta mau, kana nĩ rũroraga nĩ rwĩkaga tũ maũndũ tũkonainie na ũguo. Ũririkane no kwarĩ na andũ metagwo Kwekwe Squad, na akiuga andũ acio unit icio ciothe nĩ cikwehera tondũ nĩ irarehera andũ maũndũ mahana tocha na igatũcokia thikũ icio tũreta dark days, rĩrĩa tũtarĩ na gatiba njerũ, rĩrĩa tũigaga nĩ hĩndĩ ya koigi ũterwo nĩ tondũ aiga nĩ ũguo nĩguo gũgũikara. Na koguo rĩrĩa mwaria wa borithi arauga ndoĩ kana Inspector General wa borithi akaiga ndoĩ, no makorwo matiũĩ, tondũ no gũkorwo nĩ gwathondekirwo ĩno yeherarĩ, no gũkorwo nĩ gwathondekirwo squad ĩngĩ ĩrĩa ĩtakoragwo rungu rwao, unofficial tondũ andũ aya ithe makuirwo hĩndĩ ya Gen Z na rĩu nĩ marakuirwo. Na nĩ ũrona mwanake ũrĩa wĩ kũrĩa Nairobi Women's wa mũroro ũguo, ona ritho tu kũmũikia agethithimũkũ. Ũguo kĩũndũ kĩrĩa arekirwo nĩ kĩũndũ kĩramũingĩririe ngunyĩrĩrĩ mwĩrĩ mũgima, ti kĩũndũ kĩhũthũ. Na koguo angĩkorwo mwaria wa borithi ndoĩ na Inspector General ndoĩ rĩ, squad ĩno rĩ ĩha ithondeketwo no tondũ ĩkĩrĩ kuo. Ũngĩthiĩ Mathare ũmũthĩ ũyũ no thiĩ kũndũ kũretwo kwa Michael rĩ, nĩ maraiga ũrĩa andũ maroka makoywo na maroywo nĩ andũ mena mĩcinga. Na bũrũri ũyũ andũ arĩa me mĩcinga rĩ nĩ rũhonge rwa borithi, na rũhonge rũngĩ tuga nĩ honge citagwo armed forces, kuma borithi cia ũgitĩri, kuma borithi cia mĩtitũ, kana tũgĩthiĩ kinya jeshi, na jeshi ndĩgĩkinyĩte atĩ nĩ kũgĩra andũ kũrĩa Mathare. Koguo nĩ rũhonge rwa borithi, but in my opinion a special squad, thutha wĩrĩa gũkĩehera na makĩrwo mathiĩ department itiganĩte rĩ, nĩ kũrĩ na squad karĩa karakĩruta wĩra ũcio. Maũndũ maya monekaga o toguo wakire iga nĩ tondũ wa kĩgatonye, nĩ tondũ ũngĩtwara mũndũ ũyũ igoti-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, kĩrĩa angĩrekererio nakĩo nĩ kĩndũ hatarĩ na nĩ arekererio. Rĩu mũndũ ũyũ akaigua atĩrĩ nĩ ta ndĩrarutaga wĩra wa mana. In fact ndarorire mũthenya ũyũ wa Thursday, ngĩrora andũ nĩ matwara mahũa, na nĩ inyuĩ mwametĩkĩria matware mahũa kinya harĩa parliament. No makĩrĩkia kũigĩrĩra mahũa ũguo rĩ, aya maima na t-shirts cia white rĩ, makiehera rĩ nĩ mwamoya.
na nio maratuika matiuikaine kuria mari na andu acio maima na thayo na hindi imwe no wega tukaririkanagia andu hindi ya gwatuikire ne gukugia na president wa keri wa keri ehitithio na wa mbere ni akihitithitio wa keri etagwo Raila athire na akihitithio no kiuria kinene mundu agiirwo ni kuyuria ri ainukire ku ainukire State House ya Meru ainukire State House ya Sagana kana nä inå kire Nairobi athire gwake muciĩ meaning thirikari nä yamenyire atiriri tungimwitikirie kio uri gutiri undu munene gwika andu aya nä matwara mahua haria mangitikirio marikie ri meguthie ko o mundu ekuinuka kuria gwi gwake eke tutithie tuthomero mohoro no ndenda twiyurie kiuria gike still nä gucoka tucokete miaka-ini andu mai kanona tutire twehera miaka ya andu manoko tutwire tondu ngiuria andu ri maraiga ona ndaiguire Omoro Raymond akiuga muraiga uhoro uyu muthenya wa mothe no andu maranyitagwo migwate hindi ino ngirari kuona thaici gutianyitana migwate ni matucokagia thutha ni magatwira uhoro wa River Yara kwoguo ni kiuria turoria ni turi twoima miaka-ini andu magukorwo ni gucoka turacoka kanona tugituire oho Digosia tole mapasi aya kegere toka ne kuigwa wani wa baratha ndeto-ine no yothe na eno nayo ni mitambo ya Kameme FM na tugiuka no guthi na mbe na gukuririkania murimi cumbe wa kuhe ng'ombe yaku na cumbe ri guthondeketwo ni ataramu metagwo Vital Animal Health aya makoretwo mari aruna na arata ku miaka 20 na nio makureheire new Vital Block Range na cumbe ukoragwo ukiruta wira wega hamwe na Vital Powder igathogia na moimirira maria mega hena cumbe witagwo wa Vital Meat Block uyu urahe ng'ombe yaku iyo irorete guthinjwo iyo urarithia ng'ombe iria icoka guthinjwo ituike irio negetha ng'ombe yo yongerere uritu na negetha faida yaku ingihe na ndukareke uhotomie mahiũ maku gacirithia mahiũ maku na kumahe cumbe wa Vital Meat Block ona nyama ikoroci nyama njega cia gikiro kia iguru koguo rahe cumbe uyu wa Vital Meat Block na ngiuka tuguthi na mbere na macumbe maya Kameme kayo kamoige Kameme kayo kamoige Kameme Kameme kayo kamoige Kameme kayo kamoige cumbe ũcio ũngĩ nĩ cumbe wĩtagwo wa Vital Milk Block ũyũ ũranengererio ng'ombe ya iria nĩ ng'ombe ĩkoragwo indo nyingĩ mũno minerals cikiuma na iria na ng'ombe ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokia kĩrĩa kiuma na iria gĩgacoka nĩgetha mwĩrĩ wa ng'ombe ĩno wĩikare wega na ningĩ nĩgetha ndĩgagĩũke rĩu ĩkorwo no kũmũcera moca tukania Vital Milk Block na Vital Maziwa nĩgetha ũkorwo wĩna moimĩrĩra mega hena Vital Growth Block na gucio nĩ cumbe wa kũhe mori yaku nĩ cumbe wa kũhe macaũ maku njaũ ciaku ciothe maya mothe nĩ macumbe moimĩte kũrĩa kwa Vital Animal Health. Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. I'm taking the super speed one. Breakfast just got super! Introducing Zesta Superhero Jams. Now in fun 100 grams and 200 gram packs. What? Every pack comes with guaranteed airtime or data? So kids get their heroes and you get rewarded too. Zesta Super Breakfast! nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Tips College arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma, certificate na artisan ta electrical and electronic, motor vehicle mechanics, plumbing, building and construction, fabrication and welding, refrigeration and air conditioning, business management, human resource, sales and marketing, supply chain management, secretarial studies, front office administration, banking and finance, CASNEB courses, mass communication and journalism, film production, short courses, driving classes na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, French na German classes atarĩ marĩhi. Twina hostels and tũteithagĩrĩria gwethera arutwo aitũ attachments na wĩra. Tũcerere Tips Campus Thika Super Highway. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. Email nĩ info@tips.ac.ke. Tips College, a highway to future success. kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nyandarua tũraga na mathĩna o rĩu nĩ ingĩ mũrenda gũthiĩ kuongerera mathĩna mangĩ. Ciroka ikoya kabebe ikarĩa ciakĩria ũguo cigangora mũciĩ cikoya okorwo nĩ avocado cigacoka cigathi kũinĩra kũrĩa mabati igũrũ igĩthirĩkagia. Nĩ kĩrora na gĩcici ithuĩ thirikari moga gũtũteithia ithuĩ no mũtũreheire mũsaada. Ngahaica nginya mabati igũrũ nĩ citũteng'ũrĩire nyũngũ na tũrĩ anyarire o kũnyarirwo. Thirikari muoyo wa mũndũ ũgũkua nĩ rwaicio wa ng'ombe mũkĩmenyaga na nĩ nyuĩ mũrahũthĩrĩria. Gwitũ gwĩ thĩna mũingĩ mũno wa maĩ tondũ ona nginya ũmũthĩ ũyũ maĩ makuagwo na mĩtũngi na gwitũ maĩ magakorwo very expensive. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba ũkĩreherwo nĩ CKL Africa. Ndereti ya rũhonge rwa kũramata ũcindani wa kĩwonjoria kũgucĩrĩria maoni ngũrani mbunge-inĩ na arĩmi a Gĩthobokoni Gatũndũ gũkaya kwagagio nĩ huko njege na mbĩa iria iranyarira mĩmera yao. Kuma Gathĩrĩga nginya Mawingu nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ateterithĩtie bata wa gũcerehũra ngarama ya ũthondeki wa indo nĩguo gũtura mĩeke ya mawĩra kũgerera ũkũria wa iganda bũrũri-inĩ. Agĩcangira ndereti ithoma-inĩ rĩa kerĩ mogarũrũku-inĩ mũtaratara-inĩ wa watho wa kũramata ũcindani wa kĩbiacara gĩikaro-inĩ kĩa mbunge hwaĩ wa ira, Ndĩndĩ augĩte iganda no heani wa motungata itibatiĩ kũgathĩkĩrwo mĩkana na mĩhĩnga mĩingĩ ya gĩthirikari ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria kũhotoma kwa umithio wa wonjoria. 65% of our economic activity in terms of wealth actually happens in the service industry. It means in between there, Honorable Speaker, which accounts for around 18% of our GDP, there lies manufacturing and there lies industrialization with all their value chains, including logistics, transportation, storage, and the rest. The fact of the matter is that that is the most productive area that you can have in an economy, and it is the one that creates a synergetic environment. Therefore, it is important for us to zero in there, lower the cost of energy, which is a major input. Most of manufacturing is dominant in terms of consumption of energy, and also upscale the skills that are needed. Mũtongoria wa arĩa mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa arauga rũhonge rwa ũramati wa kĩbiacara rũrabatara hinya makĩria gwĩthema ũcindani ũtagĩrĩire. Rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna Kuria Kimani na Ndĩndĩ Nyoro marahohania ciĩgiĩ ũteti wa kura ya mũtaratara wa kĩgĩna ũrĩa wahĩtũkirio Ndĩndĩ atarĩ kuo. The Competition Authority, after the passage of this bill, with its enhanced powers, should have no business. And I want to speak to the chair of the Finance and National Planning Committee. CA will have no business coming back to this house to look for exchequer allocations or to look for resource allocations. This is one authority that should be able to generate their own resources through appropriations in aid. And I hope Honorable Kimani Kuria and all the members, you know that I have been carrying a lot of your responsibility and liability out there. What is out of order, Honorable Kuria Kimani? You know, Honorable Speaker, the Honorable Ndĩndĩ Nyoro is trying to be clever when coming back to this house by saying he has been carrying our liabilities. My liabilities are the only liabilities I have with my circle here. I have no any other liabilities. So the Honorable Member must substantiate which liabilities he has been carrying on our behalf, Honorable Speaker. But we are always happy to carry the responsibility that we have as leaders, and we ought to do what we must, both inside the house and outside. Many times we are human beings, you have to balance many things, but that is not to say that I ought not to have been here when we did the vote of the finance bill. I ought to have been here and of course voted towards my arguments, which of course, as you know, I was not in support throughout. But Honorable Speaker, that also reminds us that our responsibility is beyond our constituencies. Mũingĩ wa wodi ya Gĩthobokoni gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo ũrakaĩra thirikari kũmateithia thutha kũnyamario nĩ huko njege na mbĩa iria ikoretwo ikĩnyarira mĩmera yao ta ũrĩa Mathiũ Ndung'u aratarĩria. Ngiri ithatũ rĩu mũthuri ta niĩ rĩ gũkĩruta kũ indo iria tũrakũria ithuĩ tũtirĩaga. Wa mbere nĩ gũthumbũrwo nĩ njege na ĩno nĩyo mĩgwĩra tũrarogota ya mĩgũnda kũrĩa ĩrarekia ĩkĩrĩa irio citũ. Mbĩa nacio nĩ tũtoretie gũkũ mũno. Ithuĩ tũraga na thĩna tũrĩa hũtu ona tũrĩa arĩmi ũguo tũrĩa arĩmi. Arĩmi kuma matũra-inĩ mathura kuga kwena karani wodi-inĩ ya Gĩthobokoni mwena wa Gatũndũ ya rũgongo marauga makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu thutha wa mĩmera ya gũtamburwo nĩ nyamũ ta huko njege na mbĩa na iriretwo Benadi. Itũ ng'aragu tũkũmenina atĩa tũgĩthenagio nĩ njege tũgĩthenagio
nagio ni Fernandi nyamu cia githaka guku ni nyingi ni turimite wega no kurima gwitu ni kuratuhinyiriria no ndumwe twarima tukona Fernandi nicio iratunyarira igatuikira kuremwo ni kurima na gutuna miti ni tondu mahinda maria warima mbeta iciro kaikareo ni Fernandi na twageria gutega gikarema icera-ini ritu migunda-ini turakora huko ithukangitie mananathi mbembe na ngwaci na gutiga arimi mwena uyu magitara hathara uyu wari mutongoria wa mwena uyu Harun Gaciru Ngoci igeria ria arimi a guku gitu Githobokoni ria gucokerera urimi wa irio cia unduire witu ni undu wa kuhurana na mirimu iria yukite ya pressure na shukari iria irarehwo ni lifestyle riringite ihiga na njira nene muno makiria ni uhoro wigi ni kunyarirwo ni uhoro wigi huko no uhoro wigi njege no uhoro wigi Fernandi kanyarira andu guku nginya urimi ugakorwo withina munene muno makiria mutaramu utegi wa huko Jackson Kigoci ugite gwake ni keru mundatiraga wira indi arimi Githobokoni no bu amutiothe marahota kuona mbeca cia gutegerwo ni thiuruka migunda mingi muno gimategera no riu hena thina umwe tondu wa mbere huko ndihagia ciringi 200 ya mbembe-ini huko ya matunda-ini 300 Fernandi ndihagia 2000 njege nayo ri niyo ikiri hinya muno tondu ndinyitikaga uguo ndihagia 300 ona ngiri icio igire ndingiona cia kuriha mundu wa Fernandi tari we haha ona ni mwanake we haha na no aranjitia mbia cia kuriha cia kumuriha na ngamwira eterere ngohore tubebe tutu turatigirio ni Fernandi nigetha hote kumuriha mbia ciake gukiri uguo arimi mwena uyu riu marahoya thirikari kumateithia na dawa undu umwe na mitego niguo mahote guthara kiria kinini gitigaru migunda-ini ngakiuria gavana witu Kimani wa Matangi etikire hindi iria araheana mbegu cia kuhanda guku na hindi heana nginya fertilizer etikire agoka na dawa cia guteithia andu aya nigetha mahote kunina indo icio ntondu economy ya Githobokoni ni kugwarira agwa handu-ini ha Kameme FM itagwo Mathiu Ndung'u wa Mbugua gutigana na icio cia kina Fernandi turikie na Murang'a gikundi kia hujia kuma kagondo-ini ka Ndara Murang'a marenda thirikari ya mbike mibango ya gutambiria muingi mai ma kurima kuma demu-ini ya Siranga ta uria Ngũkũ wa Mugwara tariria Mworoto munene wa waki wa demu ya Siranga iria imwena wa kagondo-ini gicigo kia ubunge ya Kandara kaunti ya Murang'a wari kugunaga muingi na mai ma kurima undu uria utari wakinyanira nginyagia umuthi na kuona demu ino ndikoretwo ikiguna aikari ya mwena uyu indi makoretwo makiikia hona gukua undu uria ucungiriria hujia kunyitana na kwambika mahoya ni demu ikoretwo itwikite ya kuyuragirwo ni andu na njira ya kumakania na koguo twarora turona na mwathani atutongoretie ni wega mahoya maya makorwo makigia na ni wega undu uyu ukorwo ugikika koguo ni hathara nene muno andu 7 gukwira damu-ini imwe ni njirigite guthii macakaya na haria na ndoka haha ndaheirwo rugano rwa damu ino na ngiheo wega ndugamitio haha na ndaugire atiriri kai Ngai atangiteithia ukagira andu akwirutira tuhoere demu ino na ndiguo demu ino ikorwo ikiguna muingi ahunjia ni mehoete thirikari ikorwo ikiriga demu ino oro gutambiria muingi mai no wega gukimenyithia andu aria manyitiririe itemi ria mai county government na aria angi twitikire kunyita itemi ria kurutithia gitumi gia Siranga yenjagwo nigetha mai matuike uteithio thiini wa matura maitu kagundu-ini na kuu koguo tukihoya Ngai andu aria makoragwo na kunyita itemi maingirire nigetha mai mau matuike uteithio mothe kenda waikomi muingi ni yuritio kuyaragia kaingi na kaingi riria mundu agumirwo ni thina wa kimeciria handu ha guthia kwiruta moyo ugikorwo wina gathina nuraigwa ta ungiikia handu demu-ini kana ukorwo wina stress ni wega uthi warie na specialist wone professional uria ungigutara maundu ma kimwiri ngiribotera Kameme FM kuma kagondo-ini ka Ndara muhuro wa kaunti ya Murang'a ni njitagwo Ngũkũ wa Mugo ni muthia wa mohoro ma thaa 3 mukira mangi ikigera thaa 4 njitagwo Njogu wa Shira Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi wareherwo ni CKL Africa kwa makiria ma miaka 100 CKL ikoretwo ikinyitirira arimi niguo kugacirithia urimi wao wa mahiu uri na Maclick Super Diamond VXPC na Cooper Cooler Advanced o murimi ni aririgagirira umithio munene na production ya iguru ya iria CKL doing more with you Kameme arahuka roshine thinacara nginya thaa 4 arahuka
arahoka negwikira ngia ya guthathaura magatheti Mĩkwekwe, uteti wonjoria Kameme, kayu ka muingi tuko chonjo rucinde thinacara kinya thaa 4 arahoka. Don't miss out. Haya, hithwa nĩ twacokereria thĩinĩ wa baratha na gĩkabano uma na mwaro ndĩrenda gũcokerio rĩngĩ nĩgetha ũrĩkĩrĩrie. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia gatonye no he story yoka haha ya gĩthobokoni ya huko mbĩa cia Bernard na Njege na korwo kũrĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũcoka kũrĩ mwathani tondu ici nĩcio ciĩtagwo memenyi atĩ gũtirĩ kĩndũ ũmũthĩ nĩ mũbundithirie no amenya kuma na kũmemendwo rĩu ningĩ kwĩna memenyi kũrĩa gĩthobokoni nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũ-addresswo tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ gatonye to handĩte ũgacoka ũgakora tarĩ mũndũ ũrokire kũgetha iragethwo na rungu nayo Bernard ĩgoka na Njege no nĩ ndaigua he kanda ĩkuo ĩ wĩra we huko nĩ merĩ ya mbembe-inĩ kwĩ huko ya matunda-inĩ na kwĩ Bernard nĩ 2,000 na Njege nĩ 3,000 mũndũ ũcio no athũkũme na magakĩmĩkaga sure indo icio nĩ ciakĩonekana cieherio ndagagĩceracere nacio huko nĩ onagio no wonio huko ya gwakwa rĩu mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-make sure huko ĩmwe nĩ twaragwo mĩciĩ 5 koguo endaga gũtigwo wakuonio kamũra mĩtiga haha kũmahe mbembe athiara mĩtego mena MC waku ũretwo Moses Kĩarie rĩ wa matangi nĩ makĩrore ũrĩa megũteithia andũ a gĩthobokoni kũnina memenyi icio tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruta kũhanda ũgakora gwĩ kũgethe ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ gatonye o thirikari nĩ ikoragwo na kaũndũ na njĩra cia kũndiri na maũndũ no kwĩ thirikari imwe ikoragwo na excess unfortunately thirikari iria ikoretwo kuo gũtirĩ yanaga ka element ka excess gũtirĩ yanaga kwĩragwo anga ĩno yekire ũũ no ĩno nĩ ikoragwo na kaũndũ keho ga gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ta mũtongoria wa bũrũri aramenya meha nĩ ũraririkana mwanake wa Mũturi nĩ anyitwo mĩgwate Mũturi atũtarĩirie kinya ũrĩa access State House na akĩrwo nĩ mũnene mwana waku nĩ ekũrekererio koguo nĩ kuonania thirikari nĩ iramenya wega ũrĩa ũnyitĩtwo enaũ kana mwena ũrĩkũ rũhonge rũrĩa enaruo rĩ nĩruo rũramata nĩ rũrĩkũ tondũ nĩ ũkũigua kinya DCI NIS nĩ ĩragwetwo special squad ĩkũgwetwo koguo o thirikari nĩ ĩkoragwo na kadak kana mwena wayo wa gatuma ũrĩa ndiraga naguo ĩkaga ũguo gatonye nĩ tondũ wake ĩkaga ũguo nĩguo kwendia guoya kana gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ mũndũ ũreciria no eke ũndũ ũcio rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa tũratũmĩrwo ya guoya rĩ nĩwe ũreciria no wĩke mũrũrũngano nĩwe ũreciria no umĩre bara tũramwĩra gũtirĩ kumĩra bara rĩngĩ waumĩra bara rĩ nĩkĩ gĩkũhanĩka ũngĩrora ũndũ ũyũ wĩ kũrĩa gwĩtagwo Uganda na ũrĩa wanyitirwo atũraga kũndũ rĩu ona ndĩrecirio na ngĩrekererio no ahote kũrũgama ta mũtongoria wa bũrũri so in a way or the other turarora kinya mabũrũri marĩa matarĩ na gatiba ta itũ tũgeka tao tũtekwa appreciate nĩ twarutirwo kũu nĩ gatiba ya bũrũri koguo nĩ thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ ũrĩa ĩreka nĩ iratũcokia ĩreo ĩrĩa gatiba ya bũrũri ĩtetĩkĩrĩte tũkorwo twĩkuo koguo twĩna gatiba no thirikari ndĩrathĩkĩra tondũ korwo twahũthĩra mĩtaratara rĩ tũngĩtwara andũ aya igoti-inĩ nĩ marathũkirie kĩnarĩ ta rĩu ndĩronire mũndũ aiga Mr Speaker akĩrwo no gũkuithio mũrigo wa mirioni 41 atĩ nĩ athũkirie mbunge rĩu ũcio wa Mr Speaker ndika nĩ ũramuonire igoti-inĩ ono ũngĩrora maũndũ macio mothe ono twarĩte mũndũ ũcio igoti-inĩ jaji ararora ũrĩa wathũkirie indo cia mirioni 100 mwaka koguo in a way or the other nĩ thirikari icokagia andũ nduma-inĩ ona mũrutĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri nĩ ĩratũcokia koguo ngwenda kuga gũtirĩ thirikari ĩrĩaga ka element ka nduma thĩinĩ koguo tũtirĩ twehera nduma nduma-inĩ bũrĩ reke njigue wona kũmwĩcima mũtonja na actually ndakorwo ndeciria kaũndũ ga gweta Uganda na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na gũkũ tũrerirwo atĩrĩrĩ Gachagua ũyũ no tũmũnyite na age gũikia kura tũu nĩtuo tuonekanĩte Tanzania
na Uganda na tondu tuonekanite Uganda koguo tukiaria horo wa gucoka mahinda-ini manduma ndikioi na taeke tumia mutonyo kiaria horo abductions ne thireti horo yo uguo kana niona kari kiundu ti thireti o ya ciugo tu ni undu ungikika na nwagweta na waheana mihano iri ni ukuririkana oro riu muthenya ungi githurano gia kuria Tanzania gigikwo ni ukuririkana atongoria othe a uregani manyitirwo na magikio theinie na makigirio nginya kuruga mangi gugituika githurano kiu gia Tanzania wonete ngahiha iria ciarĩ kuo ngũ iria ciarĩ kuo mĩaki iria yarĩ kuo andũ kũhamũrithio na kũhũrwo nĩ thigari na brutality iria yahũthĩrĩtwo nĩ thirikari ya Tanzania president ahotire na 98% gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100 gĩa kura iria ciothe ciaikirio kũndũ kũu. Thiĩ Uganda rĩu ona ĩgĩtukuhĩrĩirio haha kwa mũndũ gwĩtwo Museveni aigaga reke imwana ciarie cinegene agĩrire Kizza Besigye gũkũ Kenya barabara-inĩ mamĩte mũcemanio gũkũ Nairobi akinyitwo agĩtwarwo Uganda nginya ũmũthĩ ũyũ atũraga aciraga thĩinĩ ngwĩciria atwarirwo igoti rĩa court martial tondũ ndikĩrĩ ndamuona arekereirio kana ahetwo cash bail atwarirwo njera kigo gĩa kĩjeshi cio igoti rĩa kĩjeshi rĩa bũrũri ũcio wa Uganda nginya ũmũthĩ ũyũ arĩ o thĩinĩ na nĩwonaga ũrĩa akoragwo ahinyĩrĩrĩkĩte kĩmwĩrĩ. Ũhoro ũcio gũkorwo atĩ no ũkorwo gĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndũngĩkorwo wĩ ũndũ mũgeni no tũmbũrũrũke no twende gũtua twĩ special gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ mothe matũrigicĩirie no ũma wa ũhoro nĩ atĩ bũrũri witũ wa Kenya ũkoretwo wĩna itemi inene mũno harĩ gũtigĩrĩra mabũrũri marĩa matũrigicĩirie nĩ mahana ũguo mahana. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Samia Suluhu twatuĩkire nĩ ahotana kura icio tuonete ũrĩa wothe gwathiĩte na mabũrũri mothe ma thĩ ng'ima makĩkomithio ũhoro ũcio bũrũri wa Kenya warĩ wa mbere kwĩra Samia Suluhu Hassan congratulations. Kuria kũndũ gwĩtagwo Uganda nĩ ũĩ nginya nĩ tũthiĩte na tũkauga no twende president witũ afuate ahane ta mũndũ gwĩtwo Museveni. In fact nginya kĩama kĩa UDA gĩthiaga gũthoma kuma kĩama kĩa kũrĩa kĩrĩa kĩa mũtongoria gwĩtwo Yoweri Museveni nĩ nĩ ibuku rĩrĩa marathoma. Koguo gũkorwo atĩ ũndũ ũcio no wĩkĩke gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ti ũndũ mũritũ no wĩkĩke na ndigwĩciria he ũndũ mũnene tũgeka tiga kũmbũrũrũka na kũnegena na kwaria o ũtreka kahinda-inĩ gaka. No reke nyume hau maũndũ megiĩ kũnyitanwo mĩgwate nĩ maũndũ makoretwo mekuo na ngwĩciria rĩu twĩ baratha-inĩ ithuĩ tũtirĩ a kũheo ũhoro Gatonye nĩ ũĩ mwaka wa 2024 we nĩ ũkĩte na ũgatũkora kũrĩa Muthaiga police station we na family yaku yothe nĩguo ũrĩa warĩho atĩ ũndũ ũngĩkĩnyitwo nĩ makũmenya kũrĩa ũnyitĩirwo. Mheshimiwa Ikonya nginya ũmũthĩ ũyũ yaku yarĩ arrest kana mĩgwate ĩyo nĩ ciothe hamwe ĩyo ti arrest wakiria twĩra mĩgwate yũkaga hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo wacoka weherio mũtaratara-inĩ wa watho ũngĩgĩrwo nĩ andũ acio hothe na magũkwĩra matiragũtwara nginya hau hanyu umenye kwanja kuma gwitũ gwĩ cero arĩa Nderi kwĩ police station ya Gĩkũyũ kwĩ police station ya Kiambu kwĩ police station Karuri you know ũngĩgathiĩ ũkinyio nginya hau rĩ nĩ gũteo wateagwo na nĩ ĩrĩa kwanja nĩ Friday nĩgetha ũkauma Monday. Mheshimiwa Ikonya nĩho nyuma nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ mũrata wakwa ngari yake angĩhe lift nĩ kĩkĩ kĩa haha mbere gĩtirĩ kĩaga jumper kana jacket nginya ũmũthĩ ũraria ũhoro wa kaũndũ gekĩkire mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Mheshimiwa wakili wahothe thukuru arĩa gũkwĩra arĩ kũrĩa igoti-inĩ nĩ onire process ĩyo yothe gĩkamani so hatirĩ mũndũ haha thĩinĩ wa baratha ũngĩũka kũheo karũgano atĩ tũkue karũgano ga PS kana karũgano ga president. In fact president we mwenyewe thutha wa thirikari kũregana atĩ kwĩna abductions we mwenyewe athire mbere ya nyũmba cia mohoro na akiuga na akĩanĩrĩra andũ acio othe manyitĩtwo nĩ makũrekererio nĩgetha ayuthi aitũ magĩe thayũ kana mone thayũ. JB Mũturi agĩtiga thirikari agĩũka gũtiga thirikari nĩ wĩiguaga karũgano ka mwanake wake aigaga athire nginya kũrĩ president nĩwe wahũrire thimũ
nigetha mwanake wake arikio koguo tutingiuga ati bururi uyu andu matiranyitwo migwate andu acio othe gatonye waririria hau ndona nginya mutumia ungi akiandika ng'enda-ini haha akiuga utariirie kaundu kau nginya nake thithimo kuona ndari na kiga kiu koguo ndirenda gukuonia ati no muciari wa muciari koguo maundu maya mekuona ni marekeka ruo ruria twina ruo gatonya ni atiriri ona andu aria mandikanire 10 point agenda ya president na opposition kahinda-ini kau nigetha moke mathondeke broad based Raila Odinga riu ndariho Edwin Sifuna uria wekirire signature yake thini wa ngirimiti iyo nake nirona uria aratengerio uria nginya thiete nginya kuhagurwo gutuika secretary general wake makia ODM andu aria matiganite no president William Ruto party leader na Hassan Omar ASG aria me thirikari-ini gatagati na nyamu yo ni mekirite ati ni magukorwo magitigithia maundu maya na direciria he kaundu takau meharirie gukorwo magitiga koguo uhoro wa kunyitanwo migwate na maundu maria twacokire kuona do you know that my improve gatonye hindi ino marathiururukaga matirathiurukaga na Subaru nonire ngari iria mathiururukaga nacio mathiururukaga na V8 mathiururukaga na TX na madouble cab icio nicio ngari iria mari njeru chwa nigetha witikie kaundu karia ka milioni 200 ni karutithitio wira ati mbeca icio ciari specific na ni tugucokeria ngatho muno Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni kwariria andu na kuma won mbere na kumahe mukana ati kaundu gaka mwathi mumira andu aya ni meharirie wiki o yo gatonye noyo thirikari irarakagiriria mbeca cia compensation cia andu aria manyititwo migwate na aria moragitwo uguo ni kuga ati no mamurage no mamugere ngero aya murona KNH kuria thibitari wa Kenyatta Hospital na aria kuratuika magite na mirurungano iria rona Mathare o muthenya irekeka ati no meke maundu macio mothe makimenyaga haria budget-ini ni twikirite mbeca ciaku cia mundu uruguraritio na mundu uragitwo koguo kaundu gaka ga kunyitanwo migwate as much as IG arenda gutwira ndoi as much as PS arenda gutwira ndoi no harigia mundu we thirikari-ini urithio uguo orenjira atwire uma na atwire ni makwina maundu maya na ni turahera ni tondu wa maundu maria makoretwo magithi na mbere okay yes ngwenda kwa attempt gucokia kiuria kiu giaku na ngomba ngwirio ndumwe wa mbere netri maundu mere wa mbere ni tuingiritio box ni thirikari already tondu hingora igwa kwekwo abductions kiria gitumaga mundu ahurwo na njira iyo acoke atue ateo handu ategwo handu ekuonwo ni andu aya maroneka magatwarwo thibitari nio matumite nginya ngathiti andike rugano ruru kuheanaga no taririo gutaragiria koguo already twi box ni ya thirikari already ni twambitie kuguoyohio already gikama no kuina ina raina ina adirikana ari angihutiura kungithie so basically guoyo ucio ndugu turabango twike atia tuinjire thiini waguo nigetha riri ukire utige kwaria ugitigara atike ati ni kunyitwo na roe kwa maundu ta mau na tutiekira anyway nyambe njugi uguo tuuranie kiuria kiria uriria atiriri kana gucoka turacoka na kuthutha kana tutire twaima tukihe katiba no twinayo tweha katiba nigetha tume hingo twigaga era ya kuigioterwo hingo era ya kuigioterwo niki tuonete niki twendaga gwikura kuma kurikio wa mbere kuigioterwo niwe wari maundu mothe niwe wari thirikari ciothe niwe wekaga maundu mothe niwe wapointaga mundu uria kwenda thairie kwenda niwe wari igoti niwe wari maundu mothe tukihe katiba njeru tukihe kindu gitagwo devolution Chapter 11 of the Constitution. Tukihe okorwo ni county governments ugithie between Article 176 and 184. Ige create county governments. Nigetha maundu matuike devolved, nigetha hinyoti okorwo wi handu hamwe. Okorwo ni horo wa ugithoma Article 174 na 175 ni gukuhe horo wa devolution uria yokire. Koguo tungenda kumenya kana tumite hau ni tuyurie atiriri. Devolution ya create honge icio ciothe cia wathani no situraga irutaga wira independently daisi turari horo ariri president onyitete migwate executive eno executive akanyita migwate bunge na neutrona interference ka judiciary so the question is ni tuwe kurite kuma hau asa nigucoka turacoka freedom ira tweheire na katiba iyo nigucoka turacoka thutha tuyurie taru riri horo wa media ni undu umwe warehete bara nene muno nigetha tuhe katiba njeru so Article 34 egioka ikimuhe freedom inyuĩ mwe andu a media na ikihe raia kindu gigwitwo right to information and Article 35 of the Constitution haya kiuria netiriri ni tucokete hau president thaisi araruma media houses nginya na Twitter na kinda kigiothe what is it trying to do nego suppress
freedom ĩrĩa tweheire article 34 ithe tio arakĩhũra rĩrĩa ambia kuga atĩ media houses Mũhana akĩmarumaga na Twitter yake ithe ti freedom ĩrĩa aingĩra thĩinĩ wayo kĩndũ kĩngĩ twagĩrĩtio nĩ ithuĩ raia tũtiarĩ na handũ tũngĩyaririe na nikio twekire atiriri between article 19 and article 59 of the constitution is a bill of rights tukeo freedom situ na rights situ. One of the freedom to heto through article 58 is for free trial, fair trial. Under article 50 tukeo gwatarĩrio ũrĩa mũndũ abatie gũtritwo wanyitwo gũtwarwo ki, but the question is article 50 ndatũteithia mũndũ aranyitwo handũ hotwarwo igoti-inĩ niguthi yathie kuhihinywo eta ndukorwo uma na mahitia watho ni ukifati gukorwo kiuga atiriri mahitia maku ni maya nigetha uthitwarwo for free trial fair trial riu gutire uguo ni kuga atiriri turaikara tugicokaga o kuria tuimite aya tukiheo kindu gigwitwo mundu ndi private mbere katiba ya tene we yathi waku wa kwiyaria niguo twakireheirwo kindu gitagwo public participation public participation tukirwo under article 118 na 196 bunge sikirwo sigikondo wothe negitua matua mothe no nginyika bawe katia kuria mundu woni wake thaisi ni tuendaga public participation maundu-ini aca nikio tutura igoti-ini ati woni witu ndunorio uguo ni kuga atiriri iretha wa twacokio kuria tuimite katiba iria twathire tugivote ivegere icio ciothe ndathi utare na ni nyingi no tuikare muthenya mugima gutaria tondu mothe kiria kero ndiroria ni riri tukoretwo na ndeto ya Rivayala irari haha just the other day omothe turari ohoro similar ohana-ine na uyu koguo ukiuga tutiumite ri kana ni gucoka ri nä twambitie thabarä ndatå kwä he katiba kä ndå kä mbere nä kwambia thabarä na nä kå ririkana ta rä wa media nä må koretwo na against nyingä må no andå nä wanyita nä kä ndä at one point nä twambä te gwä kå ra na nä twokä te gathabarä keho no rä u gathabarä kau tå tirakinyanä ra kå rä a twabatiä gå kinyanä ra å njä korwo nginya må thä å horo wa two-third gender rule nä ronire itua rä igotira chugate withina nga hidaliga date president ali constitute cabinet yake na dageke ni kuthoma judgment yo so ndenda kugatire gains ire twageragia kugia ni ciroka ikierundagwo na cierundwo niguo mucokaga kuria kundu toganda mari ni kuririkana mundu especially muge lose powers cia institutions yanyu for example twina mundu gwitwo Kaja to me ndakoragwo yawe ya maundu mamuri ga abduction honge ici mawira maria marutagwo mau ona ni horo cio ndaumenyaga guthondeketwo tukundu tungi squad kenge ugakora atiri institutions mawira marifati gukorwo ikiruta anene institutions ona matimenyaga kurathiete ministers no kuigwa maigwa maundu guku na mundu eragwo ni minister na ma PS mundu mubangaga maundu riu gaikora riri taru uganda ndigu kurathi mundu munene wa jeshi etagwo Muhonzi murio wa president arathire ahiga media house ciothe kwa ja nation irahinjire kila kitu yothe kia nation kuria Uganda na no igwe munene wa jeshi uguo ndakora-ini no horo wigie media kwenda minister of information nadwi but the minute more abuse institutions the minute more abuse powers iri heto atongore institutions mwitwaraga hau na hau niho turorete riu kutwara kwimenyerera tanga wakiria turekiria ndeto ino na uturio hau tuge atiriri maundu maria mothe marekeka ma waganu uyu ri kungikagia thirikari ingienda gukorwo ikirumirira watho andu no makorwo me individual personally wiro riu tinga na maundu maria mekirwo thirikari we ta mundu kiumbe andu no makorwo no tukinya handu exactly muno na undu ria koragwo ri important muno nginya maundu megi mawatho ma wikinae kana kire tuta criminal law ni ati koragwo na kahinda karia lifespan kahinda karia ngigatire wekire giko giki miaka 10 mithiru koguo ni kahinda kanene muno nginya maundu maria wekire miaka 20 tungihota gukubuata no tukunyite na turika no thitangwo na ngionekana mahitia woho reke njugi atiriri icio ne ya gukorwo kana ni tucokete kana ni mbere turathie tondu yo ne icio ria twinayo haha ri twambiririe guthondeka bũrũri witũ wega kuma 1992 riria tweheririe section 2A riu riria kwari kiama kimwe tukirehe ciama nyingi na freedom ikionekana ta yagia ni undu niguo kaciene watho wa ciama nyingi riu muno athondeke kiama giake na muhota ku express no ria mukwenda tukigeria na hakionekana ni harema tarutire thirikari ria yari ho ya koigioterwo ya kanu tugikira ya Moi wa Kibaki ni honekanire ta riu hakugia na kotheri kiasi
no ngeririkana thirikari ya Mwai wa Kibaki yokire na maundu maingi muno mari kuo nginya maundu mangĩ metagwo mercenaries andu maingiraga media houses ta ici atiga guo roiga ati kumihinga maingiraga makamuhura na no ririkane mercenaries okay maingiraga na acio ana matiari Kenyans metagwo Tool Brothers ona matiari Kenyans mari Armenians maumete na kuu magoka kumaingiraga media kutago kumagatũkora gũkũ matuharagania so we tried na thirikari ya Mwai wa Kibaki na andu matiendaga kuririkana uguo tondu no ririkane hingo nio mungikinginya wa memendagwo ta kindu kingi ciana citu na ni hakwa na debate yo kana whether it was good or wrong. That's another debate. Tuguka riu hingo ya katiba eno yekirirwo ya 2020 ya 2010 riu kana maundu meru muno na ni maundu maria turauga atiriri mothe mage implementwo tugikorwo na bururi brand new na bururi mwega muno na bururi wina wiyathi ucio mwega muno. That is history. No tugorie tugiciria atiriri gatonya nigetha tukirore mbere kuria tuthiite atongoria aria mari kuo hingo ya Moi ri hingo ya Moi hingo ya Kaiyuterwo hihi ni utarageria gwiciria uria tungimanengera thirikari 2027 is that we ugiciria guo na meciria maku wega ri ugiciria mundu ari kuhinga ya Kaiyuterwo ri ugicoka giciragia ati ni urenda kumunengera 2027 ri are you thinking of change ugikorwo ugiciria umuthi andu aria thirikari no twina ya Ruto andu aria mana kungwira uhoro wa abductions ici me thirikari no ya Ruto gucoka twicirie ni twenda kunengera thirikari 2027 are we thinking of change taro ndiciragia uhoro wa Muthuri na actually tuli ina wale makuruhanagio na Rivayara fair enough everybody niko taugatire mundu wothe wanakorwo ari thirikari ni no na anakorwo na kiundu kia abuse ya abuse ya human rights na maundu mothe ma abuse are we thinking ni otagirwo no ko tukinengera thirikari? That is a debate. That is a debate that we want to kumigirira the metha iguru andu othe tume debate. Tao ndeciragia uhoro wa Muthuri and the son abduction ya Muthuri which was very bad. Ngeciria atire Muthuri omothe just Muthuri angituika president ri no auge tondu ndanona mwana wakwa nyititwo migwate ri ni ndani na abductions totally Muthuri can we genuinely tafuroi twicirie no eke oguo nikathroga atire no muhaka tuige maundu mothe metha iguru akonto kwenda address issues kuma the depth yacio tuko tugiciria atiriri thiini wa bururi uyu witu atongoria aria twina ori tiga Martha Karua ri no wana hana ta mutongoria utetikanagira no horo ucio wa witawati abuse ya maundu macio mothe monyiti migwate kana korwo na andu mana twira atiriri thiini wa bururi uyu ati borithi tuganecirie ni ukumira bara mo debate na borithi waumira bara na borithi gukora ira kuhura koguo mundu na igo guo once ni kuonania ona rocio ari in power no akoigana no ageka uguo. Those are the issues twagirwo ni ko tugeciria ta bururi na tucige metha iguru na tuciecirie haturoranite maitho kwa maitho hatari mundu urageria gwiciria atiriri ni ni nguhithirira gaka tondu kaura hithirira umuthi rocio no ko gakeyumiria akamerehia na twambiria kuga atiriri no gane tuoi. Okay haya ketukinyie debate yo the how ya abductions ne kiundu giakia muno but unfortunately ne kiundu kiria kiragikika nginyagia muthenya mothe tugacoka tukerwo ni aria mafatie gukorwo magiturangira ati matioi ndiwe twagirwo kuria u ndiwe ka twagirwo kuria tumia thoko nio magirwo kumenya kana andu mafundi ma mahiga nio magirwo kumenya ndikiwe twagirwo kuria. Haya ndirenda tuke de twegi o thutha wa ndagika imwe tu ino ni mitambo ya Kameme FM ngire ndirakuhe uhoro kai turagithire kwa Brayo hoi kwirorera mubira ndirakora ena smart TV eigana ruthingo ai ate Brayo smart TV arutete ku aranjirire aragorire 40 bob wa Soko Faster riu wa Soko Faster no wigurire TV o enjoy World Cup live and clear no kuri na indo ingĩ ta smartphone ng'ombe ya grade solar nduthi cash vouchers na indo ingĩ nyingĩ hihinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra ũrarĩhio kuma ciringi 20 gũthiĩ nginya ciringi 99 ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mĩeke ya kũgĩa na the lowest and unique bid na thabotige hanini we ena kaũndũ ũtananjĩra karĩkũ ũrathi kwa Brayo eni ũtukũ kwĩrorera mũbira ndigithia Dhahabu Land Limited magikũngũĩra miaka 9 thĩinĩ wa wendia wa ng'ũndũ ni marakũrehera mweke wa kũigithia thĩinĩ wa Dhahabu Agri City Malindi. Kũmenya maingĩ megiĩ Dhahabu Land Limited nĩ tũkĩgangĩra na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ.
arĩmi a ng'ombe cia iria nĩ moĩ atĩ ng'ombe ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ yonanagia na kũruta iria rĩingĩ nake mũrĩmi akagĩa na ciringi mũhuko, na nĩkĩo mehokete Highchem Dairy Leak. Highchem Dairy Leak nĩ supplement ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩthondeketwo kuongerera iria ĩgatũma ng'ombe ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ ĩkoragwo na minerals iria ng'ombe ĩrabatara nĩgetha ĩrute iria rĩingĩ. Highchem Dairy Leak nĩ ĩtũmaga ng'ombe ĩtie ndume na ihenya, ĩkagĩa na ngothi njega na nyoroku, na ĩkagĩa na mahĩndĩ mena hinya. He ng'ombe yaku gramu 100 cia Highchem Dairy Leak o mũthenya, na nĩgetha yongerere iria o harĩ lita ongerera gramu 15 cia Highchem Dairy Leak. Highchem Dairy Leak yonekaga na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5 na kilo 10. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 38. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Zesta Superhero Jams. Breakfast yaku rĩu ĩkirio kwagĩra na Zesta Superhero Jams. Zesta Superhero Jams ciũkĩte na ithimi cia kuma gramu 100 na gramu 200. Nĩ kũrĩ na red plum ĩrĩa ĩrakũhe mayo na mixed fruit ĩrĩa ĩragũcanjamũra o gũgũcanjamũra. Ningĩ no kũrĩ na mũcamo ũtangĩtigithia wa strawberry. Aciari matitigĩtwo na thutha. O Zesta Superhero Jam ĩrĩa wagũra ũraheo airtime ona kana data bundles. Zesta Superhero Jams, mũcamo o wothe nĩ ũrakũhe mayo. Wenyitĩre yaku o mothe na ũkenere breakfast ya power. Zesty Super Fun Day. Ikũnũkĩra ũrĩa ndeto, itherũkĩra ũrĩa ndeto, wĩgiritania na kameme ĩtateke wega. Kwenda thayo, wakwara na kameme, ĩtokinyanĩru, na kayũka mũingĩ. Ithua nĩ twacokereria twĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Ndĩrenda wĩingĩre thoko-inĩ ũrahihinya *420# ũkagũra kĩrĩa ũreciria nĩkĩo ũrabatara, na haha hakoragwo na ũndũ wa mwanya tondũ thoko-inĩ ĩno we nĩwe wĩyamũragĩra bei. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũkoragwo na hinya wa kwĩyamũrĩra bei o tiga haha thoko-inĩ ĩno itũ ya Kameme. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, mũrĩmi no ko nĩ ũrarigwo nĩkĩ gũthiĩte tondũ ng'ombe yaku tene nĩ yarutaga iria, rĩu iria rĩtiumaga. Ng'ombe ĩno ndĩraruta iria ũrĩa yarutaga tene. Ng'ombe ĩno ndĩrĩ na riri mwega, ndĩroneka ĩ sawa. Wathiĩ warora ndĩrĩ na mũrimũ ũngiuga atĩ nĩguo. Aca, maũndũ maya mothe ti maũndũ atĩ manene. No gũkorwo ng'ombe ĩno yaku no gũkama ũkamaga iria no kuruta ũraruta, ũkama iria rĩkoima na kĩrĩa gĩothe kĩ mwĩrĩ-inĩ. Rĩu ng'ombe ĩkatuĩka ndĩracokia mineral iria ima na iria, especially ng'ombe ya iria nĩ ĩbataraga gũgĩkorwo ĩkĩrorwo na njĩra ya mwanya. Cumbĩ nĩ ũmwe wĩtĩkanĩirio nĩ ataaramu na arĩmi arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya na makoiga cumbĩ wa gũteithia ng'ombe yaku ya iria nĩ cumbĩ wĩtagwo wa Maclick Super. Nĩ cumbĩ ũthondeketwo nĩ kambuni ya CKL Africa. Andũ aya mathondekete cumbĩ ũyũ mĩaka 100 marutaga wĩra ũmwe wa gũthondeka cumbĩ wa gũtigĩrĩra ng'ombe yaku ya iria nĩ ĩgũgĩkorwo ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 40. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion. No ũma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya manini. Gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkerutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing With You movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma wĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya na o harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Stanbic Bank marakwĩra keep growing. Cerera stanbicbank.co.ke ũthiĩ na mbere na gũkũra hamwe na ithuĩ. Aya, ketũcokererie thĩinĩ wa baratha na ndĩrenda twarie ndeto ĩno. Of course ndĩrenda kwambĩrĩria na Mheshimiwa Mutonya. No nĩgwĩte ndeto ya NTSA. Yes. No thirikari nĩ ĩrambire kuga nĩ yamba gũtigithio ngari ciothe iria gũciĩkwo inspection. Gũtigithio nĩ kuga atĩa? Rĩu ũhoro ũcio tũriganĩrwo nĩ wateo kana kaũndũ ga kwamba kwĩhithĩrwo no karĩcoka? Well, inspection gatonye story ta ciĩkĩtwo cia ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ici ingĩ ndiramenya nĩkĩ gĩtũmi, ndiramenya ona kana twĩna capacity ya gũkorwo atĩ ngari iria ciothe especially icio marugaga atĩ cia mĩaka 4 kwambata. Na Kenya ũmenye tũtikoragwo na ngari nyingĩ mũno locally made atĩ cikorwo ci zero mileage cia gũkũ. No cia thirikari. No cia thirikari. Ici ingĩ ciothe ũkoraga cia mĩaka 6, mĩaka 7, mĩaka 10 iria ciothe cikoragwo rĩu ciĩ gũkũ. Ona mĩaka 40. So ũrari ũhoro wa ngari imwe ũngĩtua kũnyitithania ngari ta milioni 4.
Kenya twi inspection centers 17 so ono ngigeria gatonya usigayanie inspection centers 17 ugayanie ngari ici ciothe milioni 4 uhe o andu mathie tutwe ni makwe distribute bururi mugima wega ndirona ta twina capacity ya gukorwo tugika uguo ona tungiheo mwaka mugima nigetha tukorwo ati twahota kuheo marua macio marenda tukorwo namo so ni kuria gikirwe wega ni kurathirwo igoti-ini cirarugamio citiguo o cia muingi cio kui wa muingi gatonye tondu ndereti rimwe ni yuraga hindi ria andu marahura siasa cio kui wa muingi ngari irakuwa ongorwo ni matatu ongorwo ni bathi ongorwo ni lori iria cirakuwa mirigo icio no cithie gwikwo inspection niki tondu ni cirakuwa mioyo ya andu aingi na ni cigwikira mioyo ya andu aingi hatikaini kungikorwo ngari iyo ndiroretwo wega na ndiceketwo wega na nikio iguru woguo wa gutwarwo inspection gukorwo nginya na thigari cia traffic iria ciagirirwo ni gutigirira ati mawatho macio ni mararumirirwo thiini wa barabara citu no kuga ngari ciothe cia nginya personal zikorwo cigithie inspection iyo ndigwiciria twina capacity ya gukorwo tugika uguo na hihi no gukorwo hena mundu urakinyite Takaria capacity he bata tondu mitino ne koretwo hindi ciothe ikiongerereka tukoretwo tukiuga horo wa andu makiria ma 3,500 marakua barabara-ini every year tukoretwo tu hindi ciothe twi haha twina ng'ano cia kieha muno na tukaheana messages cia pole family ngima andu maima na ngari personal maguthia mathiko meguthia gohiki mathira so tweheretie issue ya capacity kana ni necessary hena bata munene muno gatonye ngari yothe mundu wothe ibi inspection guthie kororwo kana ngari yaku ni njega gatonye especially tondu ura deal na mioyo ya andu so na njira nguhi ni una support ithugunda ria thirikari you see kiria question ni ria ndinayo ni maundu mere wa mbere is it necessary ngari cikorwo cigithie inspection ni necessary cikorwo cigithie inspection even personal ciothe gatonye tondu ngari yaku tari wi barabara-ini na ni ndirathie maguru ri ngari yaku ingikorwo itari njega ri ona ni mwenyewe no yaigamu uyo wako hatikaini ingikorwo ndikitwo inspection njega ngari ya muingi ongorwo ni matatu na bathi ri irakuwa andu aingi ongorwo ni Nissan irakuwa andu 18 ongorwo ni bathi urakora ina andu 33 kwina ina andu 55 you know so ni wega cikorwo cigithie inspection kiria thirikari irekire ri timing yayo no ri irarutire ndumiriri iyo ri their way of communication ni tarari njega na tarakinyanirite no angikorwo hena bata wa gwikwo kaundu ngorokiuria ni kana he bata wa gukorwo gugikwo kaundu ta inspection hena bata so we na waku ti inspection na waku ni kana ona twina capacity ya kuhota na waku ni capacity kana twina capacity ya kuhold maundu macio mothe kihinda kimwe hihi mangirathire na faces mauge atiriri ongorwo ni ngari cia matatu icio kui wa muingi cithie kahinda-ini gaka cio mieri 3 ongorwo ni ngari cia gukua ciana cia cukuru cithie kahinda gaka ongorwo ni marori cithie kahinda ongorwo ni ngari personal cithie kahinda-ini gaka tondu gatonye gukorwo na ngari na nikio gukorwo na thigari cia traffic fara na cirugamagia andu othe irugamagia ngari ya gukua andu ingi na ngari personal sawa gwenda kunyita kana ura support undu ucio ni urona wagereire mwecimu maitho ma bururi we ni ura support erke nduga atiriri inspection ni tugwika inspection no tukwambia ku inspect thirikari tambe tuike ru tombe ke gutwara kahora okorwo turabatara gwika inspection ya ngari turabatara twambe tu inspect thirikari na tukome inspect na njira no niki gituma ngari tuike on roadworth tombe ture factors iria ituma ngari tuike on roadworth kimwe gya kio ni barabara njuru okay sure ndio ngari citikaga ni barabara njuru ni responsibility yao ya guthondeka barabara ya thirikari twambie ku inspect thirikari ugo thirikari ne ferete ku inspect ku guthondeka barabara igatuma ngari citu tuike on roadworth ituikange koguo thirikari ni ambe inspect yambe thondeke barabara tuthii undu wa keri ni amaga gwikira signage barabara ukagia mitino no thirikari thirikari ni amaga kumark barabara ega kwa taru yari buira barabara iyo eno irakirwo eno itagwo ya guthie marwa ni ndiku noti make iyo ira gwikira gwo line ya white muicoria ya gatakati na kinaki ni amagite gwikira no thirikari koguo mutino ungihanika tukwambia no ria wikire mahitia maria makwa wako makibarabara kana tuguka kuri we na ngari sure no ko na ngari no weke mutino thirikari tu inspect thirikari turie tiriri borithi ni au ni amariaga mbeca guku barabara nio ithitio makarekereria ngari ima na kuguru gutari kwega kana ngari on roadworth kana taima na matawa mathie ithito koguo ni amarabatara kwamba kwimurika
Thiti thirikari. Kore guthia go inspection tandu guturite andu matumite bisa magatumirwo sticker. Tonire nju andu ingi matare makinya inspection no ni makona sticker inspection. Na aria angi mathie ni kaja mukadini gari kahituka irrespective kari njega kati njega. Ni andu acio inspecting officers makao mari au. Thirikari. Thirikari. Kugo no rafatana guthia inspection ni mbere. Kugo rega we ndorame support we. Ni ndorame support rega atiriri. Mbere ya tukinyete to inspect gari ino oi. Tombe to inspect thirikari. Ndwanyita. Tombe to rie borithi magatiga gutuika corruptly. Okay. Ndwanyita. Gari citoiga to inspect. Taru for example, andu aria me gari njeru pio guku bururi uyu ni cia miaka 8 iria tu importaga cia Dubai. Na niyo twitaga njeru guku. Na giuka ina inspection report kwaja ya kundu inspection jikagwo re gubatie ta Japan na ki. Yacoka yakinya guku oi atika inspector. Actually no kugurite ngari yukaga inspector ona flori no akinya na inspector akigira mere ndo gikinya guku uke ucoke thi inspection ino ya guku othie igi ukathi ku inspection kwe thirikari no ndia kuihoro ayo so we have a problem menda go freeze Kenyans ino ni njira ya gukamandu mbeca Ndibanyita hakiri cia witiri haha hakugiriria mitino tondu okono turenda kugiriria mitino reke ngwire horo ama tungiambia na maundu maria thirikari ibatie gwika yo yenyewe tungiambia na gwaka barabara citu nigetha ngari citu itige guthuka tungiambia na kugia na ruhonge rwa borithi rwega ati ngari yoka and roadworth ni ekumira mitie thiini no rituraga ithiete guko ihitukite borithi kuko thina uria twina guumune ne muru wa mitino wothe ukozetwo ni thirikari kogo you don't support me don't support okay ndibanyita kuko ni gwenda kuga haya tuke turie ngorie tiriri ohoro wa kuheana marua ma ngari no heanaga ni thirikari ni thirikari no kwenda driver aiga na mena license Kenya no matagiruta ngari haha tware hathi na license na marua kundu ta US ukinegerwo like driving license rucio no wandikwo unegerwo rori uthie thabari guku marwa mundu athiaga mugatwara tukari twi hau metha-iri na kiuguo ugacoka na kiria neana ukareherwo license ti ria mbere ithi tutigua andu kuri andu mundu aingi muno me license ya kureherwo mucii so the problem is the government. Haya tapotige tutithie hani kwa inspect thirikari tuona ne road wothe nayo Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juu uko na sawa. I keep going, I keep going, I keep growing, I keep moving. Naendelea, I keep growing, I keep growing, I keep growing. Keep growing. Visit stanbicbank.co.ke to start your journey with us. Aya murimi ni ndakwira ng'ombe yaku ndi na thina ni manehiukitie iria ni manecong'ihite agakorwo ndi na riri mwega no ng'ombe yo ti kindu kingi no ko ni minerals ciagite rito no gwika mwera agikamo iria rikoimana kindu gia bata mwiri-ini na ng'ombe yo higa ikorwo ndiracokia kiria kiauma arimi othe na ataramu magetikaniria cumbi uria mwega na uria mwehokeku wa gukihe ng'ombe yaku ya iria na cumbi witagwo wa Macrick Super uthondeketwo kambuni ya CKL Africa ndakora marutite wira uyu miaka igana rimwe na wenda moimirira maria mega ng'ombe yaku uramihe iciko 8 oro muthenya icio ni ta gramu 200 iciko 8 oro muthenya. Haya ndenda kuigwa ni wa gikama wa mwaura na kiuria kia mbere ni ureciria uhoro uyu wa inspection ya ngari ni uhoro mwagiriru do you support ona ko no abite gukurugamia no turoigo gutondu urero wabite kurugamia for now angio maraiga ni megucokia okay undu wa mbere gatonye ni ngwiraga thirikari ino kiria giothe yambiriria no muhaka ukeyuria ni kine kiondu ucio ni kine gitumi kiria kinene giatuma manjiririo horo ucio ni ki undu uyu wanakorwo kuo undu uyu ni mwega undu uyu uri urongoreirie ki riu thirikari ino ungiigua yera muingi undu he kindu irenda kumura he kindu irenda gukama ndiraigwa uguo ni tondu wa ki
wa mbere twerwo atiriri niguo mbuke guthie inspection gatonye ri wagirirwo ni kwamba kuriha ngiri no menye turari tukorwo turihite tondu ikwanjagiririo muthi tugorwo turihite ngiri o mundu ngiri we atiriri ni personal car cigana ci bururi-ini onokorwo wi ngari ithathatu ciothe ri wambe umbuke ni ukerwo gatwara ku ero ni 4 personal cars ni kido 4.6 million 4.6 million ungihura na ngiri ri ni mbeca cigana ni mbeca we ithu wakira ni mbeca cigana kwa bilioni 5 ici ithu wona ni mbeca cigana turari horo wacio na icio ni cia kubuka gatonye ngari iria tukoragwo nacio cia ukui wa muingi cia thukuru na marori ri wabuka inspection ni wigagwo ni kinyari riu no imagine inspection iria ciekuo ucoke utaranirie na ici watwira ni milioni cigana cia twarwo ku uguo ni kuonania abai munengere ici ni ngakwira niri aborehage koguo thirikari ni ikoragwo irongoreirie niki tukwamba kuona riu koguo kiria ki haha kinene ri twina bata na ngiri ino ya booking tondu tutiri na capacity ya gutwara ngari ici inspection koguo kiu ni kindu kia mbere no wakeri wiyuria atiriri gatonye ngari ino ekiuma kuria rauma na otoguo aria a mbere mauga aheshimiwa ya ni maria wega muno makiuga ati ngari iria ciroka kuma Dubai ona kana kuria ciumaga cigioka Kenya ngari iria riu twi DZ riu neo twi nayo ndiramenya ga twi DK akorwo ni guguthiagwo muthi uri uragurite ira ri no ria ngari yake ni KA ri ciothe irathie inspection inyothe mweka fokemwe tondu turari horo wa date of ni nini muno itaninite miaka ena cia thirikari na no cia kaunti na thirikari nene riu ngirora ri turari uhoro wa riri ngari iria i gicagi igirirwo maiga kungituika rucio ni rari rurume na rirokire hwai i moko-ini maku ciothe ni kubuka irabuka maundu macio mothe na njira nguhi ndirenda kuga atiriri gatonye maundu maya mothe ni uthire inspection yukaga gathi inspection na kuri rauma yamba ku inspect wegiuka ni kuri ruhonge kana ni kuri kambuni cihetwo wira wa ku inspect ngari giuka bururi-ini number 2 yakinya kuria Mombathari kinya ni urihagira inspection yes mutwarithio uyu wa ngari reke ngwire ri ni uria wanjiriria kwiyukiriria na nicio nyingi mutwarithio uyu no worariha NSSF iria nyongerere mutwarithio uyu no worariha igoti ria manyumba mutwarithio uyu ri o ngari ino ri he magoti agathikirwo ma maguta mutwarithio uyu no aratanywo atiriri twaka barabara ya Rironi ri o kilomita 8 ri o kilomita ni urirehagira ciringi cigana ona no wanyita ku kurirehagwo na kilometers na njira nguhi ndirenda kuga atia ino ni excess kuri muhuthiri wa ngari personal tondu already ni muhinyiririe kiigoti mundu uyu no yorokaga wira no kamucerehura magoti matiganite agacerehurwo maguta-ini na ni aracerehurwo thiini wa sector ingi itiganite ni tuiguire itha mu Kenya wa kawaida aya wakiri gatonya na arua issue na inspection ri mafurori maingi muno ngiro ni ma inspector ga ngari almost ask ota kahinda kau kara proposal ni NTSA mafurori maingi na no ni ngwitikaniria no ri konye kugithia atiriri mutanamba gwiciria horo wa inspect ngari ri tabai mo to inspect thirikari yenye tuoneka ni roadworth taro ngari yacuma Japan guko na ginya Japan bururi umwe weka inspections ri no na ngari ria yumite Japan yukaga gukwira njeru na riu kuria ete sirigade ni ngari nguru no guko gwite akinya njeru and yet kiria gitumaga ngari akinya gukwira njeru ri ni ati kuria thuragegeraga ri ni kundu guthondeke wega thirikari ni rarumburania na kuwega na ni kundu kwagiriru nikio gukoragwo na that ngari thana kinya farari irakora farari thondeke wega my thinking ni atiriri thirikari ndo itu ndiri na bata na inspection na ya ngari ici ina bata na mbeca ni hari kinya handu ni hakinyaga handu ati gatonye tigo guturuga ati tutina capacity turi ona makanika waku ri ucio ria waku njari ni ako inspect ri akwandikira ka report kana ka note
kanini uturehere no uke na mbia mbere wa mbe urihe ata wa mbe wiki ni urihe na we will get there Kenya twekaga atiriri tugiaga capacity Kenya ri twambagiria gwika kindu gitagwo ri improvisation watwika atiriri makanika yaku kana garage iri hau hanyu thie hau makwandikire note yaku na ni ma inspect we urihe mbere alafu turehere note yo ni tuguka tutikafata muno makiria manuthu kana thirikota ya ngari tukona cio Kenya ene literally ungejuria matire ngari ndaiga atia that's paradoxical ndenda kuga atiri kure andu me ngari na matire andu na me ngari ni kuga atiri he mundu taru ukire na ngari yake taru inyuothe gutiri mundu tanoka na ngari yake kundu kuriku guku no andu ingi Kenyans aiji ngari ni kindu kia biashara ta duka yake ni haria taigire duka akigura ngari na reke mundu wa matatu na jeko ndi guthie wira sande ni hinya muone akiurura nayo andu amigurite literally yake ya wira ucio andu njona mena tukari atumia njona na mena tukari arathia akahingura handu akenderia nguo ciake handu hariku koguo literally ti ngari ndayo ni chombo cha ni wira kugu agitia kuruta wira ucio no ngari wangika atia otore mundu akaga nyumba twa gukomborithia uria ngiaga kanduka kugu duka ngari nyingi urona mongererwo magoti ma no kumahatiriria makiria tondu ngari icio matia cigurite luxury uria mundu agura ngari ya kumutwara kumuruta akamutwara hari hangi ni biashara wa muthia thirikari no rorete riu uria thiete riu no ekuga tu inspector ona ithu turi andu uguo inspector thibitari au hani ni tondu ndagika citu ni ciathiraga tonyeri campaign cia karau no iranyita thinga na kwi undu umwe ngwenda kuga kiama kiria gikiri kuo na ciama iria ciramenya na kuu iria kana iratindika na kuu andu akarau ni moe kuria mathiete no undu uria wiho gatonyeri tutikahuthie orukarau ciama iria ciekuo ni tumenye strategy imwe andu makaumira atia guthie guikia kura na tutige ku assume ati turiende andu makaumira tondu ni matwendete let us have a strategy yore andu magathie guikia kura na number 2 tukorwo na strategy tukorwo na andu matangigurika metagwo agent aria magakorwo marugamirire kura iria twathie guikia ta aikari aoro karao tukinyia mathaa ni mathira na murimi ndakwira cumbi ure mwega pio wakwa ng'ombe yaku ya iria na cumbi witagwo Maclick Super guma company ya CK Africa na urahe ng'ombe yaku gramu 200 ngurikia na message ndarekirwo na muthuri witagwo Wajie muthuri Joy miaka mingi ajira 39% andu aria makuagira muno mitino-ini ya barabara ona ti andu aria makona ngari ni pedestrians ni andu aria makome maguru na ingi maguthagwo ni ngari makigeria gukira na makoragwo magikirira ni kuri andu magikorwo magikirira kuria gutagereire for sure andu a Kenya nao ni andu unique no maita maingi ukoraga highway ngima ndiri overbridge ita wate overpass tondu rimwe contractor ni aheirwo andu macoka na kuria mathie mamwira githondeke barai ici cia ndaraca ici ri we nengera icio orosiru ratu ni wira wa ufatwa wira ocio ukorwo to thirikari koguo thirikari yagire kwamba kurora hau no riu ningi gacoka ngarora turenda gwikirira muhuthiri mundu uyu wina gakari otogwo twiga tigitonga gikona ngari ni mundu muthini tu tuge mundu wagite mawira wathomire thirikari yake ya kumuhe mawira akigura gakari akiandika kuruta wira no ko gakari ugo waigathia akahingura buti akendia matunda make akendia nguo kani gakari kauba mundu ucio akigura ngari ukimuhura magoti 10 akinywa maguta ora muringa magoti 13 atengera bara atua kugura spare ya ngari hena magoti 4 ucoke umwikirire toll station atengera bara nigetha aguthukire customer kamera kama ngirida ni komi kamera imomorikite uguo na ringi ukamugutha na kamera agithie na agicoka toko yothe uguo na njira kuhe thirikari ni anwoth thikiriria magoti macio mothe ndataraniria mundu wina ngari ekirirwo magoti 33 magoti 33 ciwa leo na tabo eheria magoti macio 33 tutue ni litero ona we muheshimiwa ikonya tugwikire magoti ona mahuthu biu tugwikire igoti ria mbere tukinyire magoti 33 dwaringika turendo tucoke kuhuthagira ndigiri na ndogo uria no mahuthagira ndogo I don't know anyway ketoino ke yuma baratha na ndagika 1